Nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Harĩ tabarĩra iria ikinyanĩirio hĩndĩ ya ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta, reri ya SGR nĩyo ĩrĩa nene mũno ĩrĩ tabarĩra kĩũmbe. Tabarĩra iria ingĩ nĩ hamwe na waki wa mabarabara, ndemu cia maĩ na gũtambia thitima matũũra-inĩ. No tabarĩra icio cicũngĩrĩirie ũtongoria wa bũrũri na njĩra ĩrĩkũ? Ũhoro tũrathuthurĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Njenga wa Wambui, mwandĩki wa mohoro. Reri ya SGR nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria President Uhuru Kenyatta egũtũra aririkanagwo nayo ĩta tabarĩra ĩrĩa nene bũrũri wa Kenya wanatabania kuma rĩrĩa waiyũkirie wĩyathi, ĩgĩcenjia na kũhũthia ũkui bũrũri-inĩ. Kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha athii mahũthagĩra makĩria ma mathaa 10, no rĩu gũthiĩ kana gũkuithia mĩrigo mahũthagĩra mathaa 4 gũthiĩ kilomita 485 kuma Nairobi nginyagia Mombatha. Lakini sisi ambao tuko na amani na imani ya kwamba tunajua pahali tunataka Kenya iwe miaka 50 kutoka leo, tuachiwe tuendelee na kazi. Gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha gĩkĩgunĩka na gĩkĩro kĩnene kuma SGR yambĩrĩrie kũruta wĩra mweri wa 5 mwaka wa 2017. Amu ũkuithia wa mĩrigo nĩ ũhũthĩte, na thĩinĩ wa Afrika nĩyo poti ya gatano ĩrĩa ĩgeragĩra mĩrigo ĩrĩa mĩingĩ. Oka nĩ waki wa barabara cia matũũra na barabara nene. Tabarĩra imwe nĩ hĩndĩ irorete kũrĩka ica ikuhĩ arĩ expressway ĩrĩa yumĩte Westlands ĩrorete kĩharo kĩa JKIA. Muoroto wayo arĩ kũnyihia mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoretwo barabara ya Mombasa Road. We did a census actually here at Jomo Kenyatta International Airport to see how many vehicles were passing on along the Mombasa Road. On one day we counted about 40,000 vehicles, and this is what was creating jam along this corridor. Kũringana na Minista wa ũkui James Macharia, thirikari yakĩte makĩria ma kilomita 10,000 cia barabara, imwe cia barabara nene arĩ Nairobi Western Bypass ikiuma gĩtarũ ĩrorete Karure ka Nyũngũ gũthiĩ Rwaka, barabara ya kilomita 85.5 ya Keno Sagana gũthiĩ Marwa, na ya Mau Mau Road ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie Nyandarua, Kiambu, Murang'a na Nyeri, ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũhũthĩra ciringi birioni 27 gũthondeka makĩria ma kilomita 500 ma barabara ĩyo. Oho kũringana na riboti kuma rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa Akenya nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyĩrwo nĩ thitima matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtio nĩ tabarĩra ya thirikari ya gũtambia thitima matũũra-inĩ, tabarĩra ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka wa 2015. No na kũhana ũguo, gĩcunjĩ kĩa 25 kĩa andũ matũũra-inĩ matirĩ marakinyĩrwo nĩ thitima. Kabla nipate stima, kuna watu walikuwa wanatuambia ati tuende tuka apply loan, stima loan, na hiyo mimi ikanishinda juu sikuwa na kitu ya kuenda kama ni buzi ama ni nini niuze ndivyo nipate stima. Atarĩkĩtie itĩna rĩake rĩa kerĩ, President Uhuru Kenyatta nĩerĩgĩrĩirwo kũrugũria imwe cia tabarĩra 57 cia ndemu cia maĩ iria ikoretwo igĩakwo mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, ta ndemu ya Thibĩ kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, ya Karĩmĩnũ mwena wa Gatũndũ kaũntĩ ya Kiambu, na ndemu ya Thwake mũhaka-inĩ wa Makueni na Kitui. Nĩ imwe cia tabarĩra iria ciĩrĩgĩrĩirwo kwarahũra ũrĩmi bũrũri-inĩ, oro ũndũ ũmwe na kũnina mathĩna ma maĩ marĩa makoretwo magĩtũnga ikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ wega mũno, Njenga wa Wambui. Inoro TV, na nĩyo ĩno ũrerorera, nĩyo ĩtongoretie ũmemerekia-inĩ wa tabarĩra iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo tũgatugwo na ngoga hĩndĩ ya igongona rĩa gũtambũra ngũthi cia ũmemerekia kĩhĩtatĩri-inĩ gĩa Kuza kĩrĩa kĩharagĩrio nĩ rũhonge rwa thirikari rwa ũkinyanĩria. Hĩndĩ o ĩyo, Inoro TV nĩ ya gatatũ harĩ ceceni iria ciendetwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, ceceni ya Citizen TV ĩgĩtongoria gĩkĩro-inĩ gĩkĩ. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangari Maria wa Mũigana. Mambura-inĩ ma mwaka ũyũ ma gũtambũra na gũtuga ngũthi cia ũmemerekia kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ngoga cia Kuza, kambuni ya Royal Media Services ĩrainũkirie kĩondo kĩ mbemba-inĩ kĩa ngumo wega na ngoga. Ceceni ya Inoro TV nĩyo ĩtongoretie harĩ ũmemerekia wa tabarĩra iria iharĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ na ĩgatugwo na ngoga ya thahabu. Inoro TV. We are happy for the support that we have gotten from everybody, from our viewers, from our crews, because without the crews and cast, all the people we work with, we wouldn't be here, and without our viewers for the support, we wouldn't be here. Na harĩ ceceni iria ciendetwo mũno nĩ mũingĩ, Inoro TV ĩroka namba 3 thutha wa ceceni ya Citizen TV ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Wasimamizi, wakurugenzi, wafanyakazi wote wa runinga ya Citizen, runinga nambari 1, na washukuru nyote. I want to commit this trophy to our viewers. This, I can assure you, our viewers, is a bond between us and you. Nayo redio ya Ramogi FM ĩtambũrĩtwo ĩrĩ namba 2 harĩ ceceni iria ciguithanĩtie wega na mũingĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya ũkinyanĩria bũrũri-inĩ Ezra Chiloba augĩte rũhonge rwa ũmemerekia nĩ rũkũrĩte mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ na gũtuĩka ũteithio kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũheana gĩthomo kĩa maũndũ marĩa marahanĩka o ũndũ ũmwe na gũcanjamũra mũingĩ. It cannot be gainsaid that the broadcasting carries with it the critical role in informing and educating the public. Being charged with such a massive responsibility calls for commensurate levels of accountability. Makĩria ma kura mirioni 3 nĩcio iraikirio gũtuithania ahotani kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno mũndũ ũgĩtwo Wangari Maria wa Mũigana. Na reke ngwĩre mwĩroreri wa Inoro TV, thengio mũno na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtũtambũra, na nguga haha mũthĩ reke twĩhũrĩre ndebe tuge atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtũtambũra na gũtũtua ceceni hotani. Hau nĩho tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩ ona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kamũga kang'ethe tindaga kũririkania atĩ ti ta gũkũ kumagwo, na no ngũcokera njuge atĩ ti ta gũkũ kumagwo. Kahinda gaka ndĩrenda gũtwara nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo Nderitu Waihura. Nderitu Waihura, nyambe ngwĩre congratulations. No nĩ wakĩona station ya Inoro TV tuokire thutha wanyu. Nĩ tũrakoragwo twĩ last born gũtanoka Viusasa na gũtanoka Ramogi TV. Na nĩ wona nĩ twanjĩtie gũkinyũkiria atĩ twĩ namba 3 bũrũri mũgima wa station iria ciendetwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Hĩa rĩ? Ciũkaga thutha wa matũ. Na ikanenera. Rĩu tũngĩgwa kĩharo na inyuĩ rĩ, mũtingĩtuona? Reke njuge no tũhetwo no wega. Rĩu nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta mwana ũrĩa mũnini akorwo anenehete. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku ya kera rĩ, ũkere ciĩgiĩ Inoro TV. Nĩwanyita? Mũkere ciĩgiĩ kĩ? Inoro TV. No rĩu nĩ ndĩraugire rĩu no nginya rĩu ndige kũgayanwo. Tondũ ndaigua ũrĩa ũranjĩra. Tũrokire thutha wanyu. Anyway, ũmũthĩ mũrarĩrĩria kĩ? Tondũ ndĩraririkana mweri 31 rĩ, gũkũ bũrũri-inĩ wothe kana thĩ yothe rĩ, ĩraigĩte nĩ World No Tobacco Day. Atĩ mũthenya ũcio gũtirĩ kũhutia mbakĩ. Niĩ ndoka ngĩyũragia atĩrĩrĩ. Yes. Tobacco nĩ kĩraikũ? Tobacco nĩ mbakĩ. Nĩ Kĩraikũ mbakĩ. rĩ, nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũthĩra mbakĩ tondũ ndonaga kĩraikũ, nĩ ndirikanaga kĩraikũ ũrĩa kĩagucagio. Hau he na kathigara karĩ ho ndiũ nĩ atĩa getagwo. Harĩ njiri, harĩ kĩraikũ, rĩu gũgĩcoka gũka tũthigara twĩho tuokire tũticigweta nĩ tondũ nĩ tũkũrĩhio nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ciugo cia ũmemerekia. Rĩu cigĩgĩũka icio, cigĩũka icio, cigĩũka rĩu, na rĩu gũkĩte nginya kangĩ karahingĩtwo nĩ thirikari, karetagwo kau nĩ ngũgweta, ndigũkagweta rĩtwa, karahanaga atĩ tarĩ gatawa no nĩ tobacco. Ĩ he kagekĩragwo haha ũguo atĩ rungu rwa kĩrĩmĩ, no rungu rwa kĩromo. Na harĩ tũngĩ ndĩrona rika inini, marekĩra marathiĩ manyitĩte ũguo, ndiramenya nĩ gatũĩ kau. Ũrakona thikũ ici? Ona kwĩna ĩngĩ ĩretwo atĩ anga ya kĩ, ndirenda kũmĩgweta marĩtwa nĩ ũndũ wa ndũĩ tũtirĩhĩirwo, matitũrĩhĩire tũmatangathĩre. Ĩ nĩ kanyamũ tu ũrona mũndũ mũkĩaria nake ũkona ka agucia ĩ. Na niĩ ndiramenya, ngwĩciria Kevin nĩ akũnjĩra nĩkĩ. Ndũĩ maũndũ ma mũhĩrĩga ũcio ndikĩmenyaga. Nĩ wega mũno. Ndĩrenda mwarĩrĩrie, nĩ njũĩ mũrarĩrĩria, ndona mũrarĩrĩria ũhoro ũcio wa ũhũthĩri wa mbakĩ na ũgwati no mogwati marĩa magũmagĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa, tondũ nĩ ngũragia ndagĩtarĩ Kĩnuthia ũtarĩ ho atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga anjĩra tiga togo mũndũ akoragwo agĩkinyĩra, nĩ kanyamũ gakoragwo mbakĩ-inĩ ĩyo getagwo nicotine gatũmaga nginya ũgucie ndogo ndũrũ ũguo. Ta njĩra atĩrĩ, mũkĩharĩria kĩgeranio rĩ, kĩa form 4 rĩ, ndũngĩrwo ũkarũgame, ndũngĩkorwo wĩna mathĩna ta macio ma kuga kũrĩa wathomeire rĩ, nĩ wanyuaga bangi? Niĩ ndirĩ ndagucia bangi, ndirĩ ndagucia kĩndũ gĩa gũ-smoke. Nĩ mũndũ ahenagia atĩrĩ arĩa manyuaga atĩ ona wagucia No nĩ njũĩ bangi. nĩ kũrega waregire. Niĩ nĩ kũrega na kũringana na ũrĩa ndonetio nĩ mũciari atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩũru mũno. Rĩu ciana rĩ, ciĩragwo atĩ wanyua bangi mathabu ũgũthoma ũtegũkoma. Correct. Mau nicio nĩmo mathĩna marĩa tũragerera ũmũthĩ. Reke ngũtigĩre kĩharo nĩgetha mwarĩrĩrie maũndũ mwana. Ngwenda nginya mũtikarege kũriganĩrwo nĩ bangi, tondũ tũkĩaragia ũhoro wa njohi, tũkĩaragia ũhoro wa thigara, bangi nĩ ĩranyuo na njĩra nene mũno. Ĩ, na ona harĩ na supermarket ĩmwe ndĩragereire, ndigũtinda ngĩgweta, ĩ mall ĩmwe ĩ, ndonire ciana ikĩgũra njohi, ikĩgũra thigara, ikĩgũra, niĩ ndiũĩ kũrĩa kũrathiĩ. Na nĩ wega kwĩra ateti atĩrĩrĩ, nje Gĩthĩnji, tondũ tũrĩ aciari nawe, ũkĩhũthĩra ciana cia andũ aya angĩ, onawe ciaku ũtigĩrĩre nĩ ũracihũthĩra. Nĩguo ũkĩrathimanĩrio hamwe na andũ arĩa angĩ, tondũ ũrakora njenga Kĩharo nĩ gĩaku, reke ngũtigĩre kĩharo nĩgetha Nĩ ũhoro mũ. Thank you. Asante. Atĩ nderwo atĩ ti kĩraikũ, kwanja nĩ mbakĩ. Rĩu icio nĩ ndeto. Na harĩ kangĩ atĩ kanyua kĩnyamũ gĩtungu, ndiũĩ nĩ atĩa getagwo, nĩ getagwo cigar, ĩtagwo atĩ nĩ ndũĩ ĩyo. Nĩ tũkũria ndagĩtarĩ, tondũ nĩ tũra kũrĩa rũraya, ngwĩciria nĩ ngũmũria kana anaturuma. Petero wa mbere 4:7 8 na 9, Petero wa mbere 4:7 8 gũthiĩ 9, atĩrĩrĩ, ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ ikuhĩrĩirie, kwoguo mwĩnyitagie maũndũ-inĩ mothe na mwĩhũgage nĩgetha mũhotage kũhoya. No ũndũ ũrĩa mũnene gũkĩra marĩa mangĩ mothe nĩ mũndũ endage ũrĩa ũngĩ na ngoro yake yothe, nĩ tondũ wendo nĩ ũhumbĩraga mahĩtia maingĩ. Ningĩ hĩ, tuganagai mũtekũng'ong'ora. Ningĩ tuganagai mũtekũng'ong'ora. Mũthenya wa ũmũthĩ toguo tũrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ tobacco, nĩ tũgũkorwo tũkĩrwo tobacco nĩ ndũ. Hena andũ marauga nĩ kĩraikũ, angĩ marauga nĩ mbakĩ, angĩ marauga atĩ nĩ thigara. Nĩ kĩ gĩkĩ? Twĩna Nancy Gachoka, Tobacco Control Board. Karibu sana, Nancy. Thengiũ mũno, Ndĩritũ. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro TV. Ndakwĩrire kũrĩa ngarware mũkĩaria ũhoro ũyũ. Ĩĩ, nĩ twarĩtie mũno na nĩ tũracokeria ngatho TV ciothe na ngathĩti na mĩthemba yothe ya ũmemerekia nĩ ũndũ wa gũtũkaribithia ceceni-inĩ na gũtũteithĩrĩria kũmemerekia ndeto ĩyo. Rĩu ũrĩ thĩinĩ wa Tobacco Control Board? Ĩĩ. Nĩ rũhonge rwa thirikari? Nĩ rũhonge rwa thirikari rũrĩ kũrĩa kwa Ministry of Health. Ĩĩ. Rũtirĩ rungu rwa NACADA? NACADA mathuthuragia ũhoro wa drugs and substance abuse, ta mĩthemba ĩyo ya bangi na narcotics na heroin na cocaine, no ithuĩ tũthuthuragia ũhoro wa hasa ũhoro wa mbakĩ, ũhũthĩri wa tobacco. Rĩu nĩguo tũkĩambĩrĩria, rĩu tobacco nĩ mbakĩ? Ũraria ũhoro wa mũmera ũrĩa ũkũragio kũrĩa, kana ũraria ũhoro wĩgiĩ by products? Ciothe hamwe. Kuma mũmera? Kuma mũmera kinya mũhũthĩrĩre wa indo iria ciothe, ona iria irutĩtwo kuma mũmera ũcio, ciothe cirĩ, tondũ watho ũcio warehirwo nĩ World Health Organization, kĩũngano gĩkĩ gĩa thĩ yothe gĩthuthuragia ũgima wa mwĩrĩ. Gĩkĩambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo Framework Convention for Tobacco Control, kana kũnyitĩrĩra thĩ yothe ĩtigane na ũhoro wa mbakĩ, tondũ monire atĩrĩrĩ, ndĩritũ mĩrimũ mĩingĩ ĩngĩehererio kĩndũ kĩu kĩa mbakĩ. Kĩraikũ. Kĩraikũ, mbakĩ, mĩhũthĩrĩre yothe, nicotine icio ciothe, kĩngĩeherio andũ no makorwo mahonete ta 50%, ta 50%. Why mũraga kweherio nĩkĩ handũ ha kũgĩa na Tobacco Control Board rĩ, gũtuĩke gũtirĩ Kenya nĩ kwaregwo ũhoro wĩgiĩ mbakĩ? Rĩu Kana inyuĩ nĩ kũmoderate, nĩ kũgeria kũbacĩrĩra, kana nĩ gwĩka atĩa? Ti kũbacĩrĩra, nĩ gũthomithia andũ atĩ mũhũthĩrĩre wa mbakĩ, mũnyuĩre, mũgucĩrie, kũgucĩrĩrio nĩ kanyamũ kau getagwo nicotine, na ndagĩtarĩ haha nĩ agũtwĩra nicotine ĩingĩraga ha, ĩto nĩ kĩndũ kĩgucagĩrĩria Ĩtũkweheria mũno tu. mũno mũno. Ĩhĩ, Nancy. Tũtihota kweheria, no twĩkire control, na nĩguo thĩ yothe mabũrũri 189, 189 marĩkanĩire atĩrĩrĩ, eke tũ mĩ control, reke tũmĩkaze, ĩtũnyitie mũno na mawatho, ndĩkaingĩre rungu ĩtuĩke ta icio ingĩ na Ta kada drugs. Ta drugs icio ingĩ na kada ĩhũranaga nacio, na thĩ yothe nĩ ĩhũranaga nacio rĩu. Koguo wĩra ũkĩgayanio, eke aya mahũrane na ũhoro wa ũhũthĩrĩre wa mbakĩ, ndĩkae kũingĩra ĩnyitane na arĩa angĩ rĩu. Koguo acio marĩ na wĩra wao, na nĩ kũrĩ UN, United Nations Organization Ĩroraga tu ĩthuthuragia ndeto icio ũhoro wa mbakĩ. Drugs, drugs. Oh, drugs, okay. Na ithuĩ tũroraga ũhoro wa mbakĩ na indo iria ciothe ciumanaga na Koguo na inyuĩ mbakĩ. Mũtiragiria andũ kũhũthĩra, kĩrĩa mũrera andũ nĩ atĩ mamĩhũthĩrĩre kĩwatho. Aca, tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ndũkambĩrĩrie. We ũtambĩrĩirie rĩu ta Wotambĩrĩirie. Kevin ndakambĩrĩrie. Ndakambĩrĩrie, na kũgirĩrĩria ciana ici nini, gũcithomithia, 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 tondũ kambuni ĩyo rĩu nĩ yake establishirwo na nĩ ĩrĩ na marũa ma gũthondeka rĩ, no tũkera atĩrĩrĩ andũ, ndũkagire, ndũkae kwambĩrĩria, tondũ wambĩrĩria nĩ kanyamũ ga gũkũgucĩrĩria mĩaka yaku yothe, na kena mĩrimũ Koguo mĩingĩ mũno. inyuĩ mũtira ban? Tũtikinyĩte Gũtirĩ na itemi rĩa kũban. kuga atĩ nĩ twahinga, nĩ twahinga ũnyui wa thigara. Kĩndũ kĩrĩa tũbanĩte nĩ shisha right now. Ĩno ĩnyuagwo nĩ ahikia na gũkũ rũgongo. Ĩrĩa ĩno ĩnyuagĩrwo kũndũ na kamũtũngi ũguo, na gĩcuba kĩgucagio ũguo, kamũtũrirũ. Ĩ, nyonaga mũndũ arĩ na mũrica wake. Mũrica ũcio rĩ, rĩu ĩyo nĩ banned nĩ thirikari. Ndĩagĩrĩirwo No nĩ kwĩna gũkorwo. irabu irendia, nĩ ũĩ ũguo? Irabu icio rĩ, nĩ cithiĩte ikĩnyitagwo, nĩ ithiĩte ikĩnyitagwo mũno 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 mũno, na andũ No mũndũ magatwarwo akanjũrie igoti-inĩ. ndamenyeire kũ. Ndiĩ kũrĩa wamenyeire. Thengiũ. Twĩna Nancy Gacoka na Tobacco Control Board, nĩ agũkorwo agĩtũmenyithia maũndũ maya mothe, na nĩ tũgĩkũngũĩra mweri 31, gwĩciria nĩkuo mwaragia. Mweri 31 Na na ĩmwe. ĩmwe wetano nĩ World No Tobacco Day. Yes, rĩu ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũno haha nĩ atĩa wega nĩ kũ ban kana atĩa. Ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia, karibu sana. Asante sana. Ũrĩ o mũndũ. Niĩ ndĩrĩ oho ĩ. Ũrĩ o kuo? Ĩĩ, niĩ ndirĩ na kaũndũ. Ĩĩ. Ndera Gĩthĩnji ndirĩ ndahutia kĩraikũ na ndinona tetĩkia. Nĩ gwĩtĩkia. Ona ndũrĩ wahutia bangi? Niĩ ndirĩ ndahutia bangi, ndirĩ ndanyua thigara, nothing. Na ũrĩ nginya majuu? Ĩĩ, actually ndirĩ ndeciria. Kevin akenete mũno. Nĩkĩ? Atĩ nĩ mwahanana. Oh, that is good. Ndirĩ ndeciria Nginya tondũ US. Na ĩhũthagĩrwo mũno actually. Now the problem ĩrĩa USA now nĩ teenagers. No state ĩrĩa wĩ nayo ĩkĩnyuagwo mũno? Mũno. Nginya ĩrĩa Actually, ciga iria ndungu cigana cigana guoko. Ũngĩtuire states iria ciambire gũkanja ĩyo ũrauga ĩtagwo e-cigarette rĩ, Michigan yarĩ one of them. Number two, ũngĩtuiria states iria cianjirie medical marijuana rĩ, Michigan yarĩ one of them, but E-cigarette ndireciria. nĩ kĩ? E-cigarette nĩ electronic cigarette na nĩ Ici ndĩrona andũ menacio. Ĩĩ. Kahana ta kena tũmaĩ. Ĩĩ, na nĩ kĩndũ very poisonous, kĩndũ andũ aitũ mekwenda mamenyerere. Ndakĩrwo atĩ ĩyo nĩ ya gũkũ, atĩ nĩ ya gũkũhenia atĩ nĩ ũranyua no ndũranyua. Meke ũguo ĩ, maingĩre FDA kana CDC, Center for Disease Control, mone what happened, na twambe tũgĩthiĩ o hau tondũ nĩho wakĩanjĩria rĩ. About mĩaka 10 mĩthiru rĩ, thirikari ya US nĩ yahũrire campaign mũno ya ũhoro wa thigara, tondũ cancer ithatũ harĩ cancer ithatũ iria cionekanaga bũrũri wa US rĩ, ĩmwe ĩkocagwo nĩ thigara. Ya bombero? Ĩni, ya mahũri. Ĩni, cancer thigara gũtirĩ cancer ĩtakocaga, tondũ ĩthiaga ika inhibit immunity yaku ĩrĩa ĩrũaga na cancer cells. Na o mwaka bũrũri wa US wĩna andũ mirioni 300 nĩ ũrucaga nuthu mirioni kũhetũkĩra cancer. Ĩĩ, na kana thĩ yothe- related na thigara. Kũhetũkĩra thigara. Na thĩ yothe ĩteaga andũ mirioni 8 o mwaka nĩ ũndũ wa thigara. Complications cia thigara. Atĩ tacokera ũguo oiga. America mwaka bũrũri wĩna kĩndũ andũ mirioni 300 nuthu mirioni moraga nĩ ũndũ wa effect cia thigara. Thĩ yothe? Mirioni 8 cithiaga nĩ ũndũ wa effect cia thigara. Onakorwo thĩ ĩkĩrĩ na andũ aingĩ mũno, but no still nginya methwo njĩra ĩrĩa mekũhe. Nĩkĩo ũrona Birioni 7. Nĩkĩo ũrona nginya World Health Organization ĩikĩtie guoko hau kũgeria gũ control. Ĩnĩ mũrĩ kũrĩa Rwaka? Tũrĩ o harĩa Rwaka, St Peter and Ann Medical Center. Okay. Yes. Nancy, ta njĩra, ndaigua ta wĩra wanyu nĩ ta wa kũruta o mũkĩaga kũruta, tondũ naigua timu yanyu ĩroiga World No Tobacco Day, nĩguo mũraugaga? Kũban na gũtuĩke rĩu gũtirĩ na nginya Tobacco Control Board, rĩu tũikare ũguo tuge atĩ thigara nĩ cianina Kenya? Ah. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩritũ mwendia na mũthondeki wa thigara, kĩndũ kĩrĩa akinyĩrĩte mũno nĩ kuongerera nyota. Rĩu atĩ magathiĩ kwa ngoma. Arenda kuongerera nyota waku na kuongerera nyota cia andũ aya ethĩ, nĩgetha kambuni yake ĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo bottom line profit. We mwendia na Wari ũhoro wa mũthondeki addiction. Ĩĩ, addiction. Mwendia wa thigara na mũthondeki wayo na athondeki a andũ acio makinyagĩra kĩndũ kĩu gĩtagwo addiction, ke tũwĩte nyota na Gĩkũyũ, nĩgetha ũnyote, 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 ũgacarie, ũcarie, ũcarie, ũcarie. Tuga atĩ Na gĩtagwo kamũng'aro. Ĩ, kamũng'aro kau one. Kana kamũnyero. Ĩ, ya kamũng'aro kau rĩ, mũndũ nĩ akinyagĩra mũno, na nĩkĩo rĩu ũcio agũkorwo na customers for life, na nĩkĩo endaga mũno mũno. Tũrarorire tũrona atĩ nĩ ciana kinya cia mĩaka 7 nĩ irambĩrĩria gũtũmwo nĩ aciari, nake mwana akagucia karĩa gatirũ. Manyua itiro. Merutaga na itiro. Ĩĩ, aingĩ a mĩaka 9, 10, magĩkinya 10, mĩaka 13 rĩ, aingĩ mũno mũno nĩ magwĩte hau. Nĩkĩ? Tondũ mũciari nĩ agucagia, mamawe nĩ agucagia, cousin nĩ agucagia, andũ arĩa agima. Rĩu Atĩ koguo ithe mwana ikeĩra atĩ mwana ageciria, ciarua atĩ gũtuĩka mũndũ ũrũme nĩ kũgucia. Ĩĩ, mwana ageciria atĩ rĩu kũgucia rĩ nĩ watuĩka mũndũ mũrũme. Mathiĩ harĩa irua-inĩ rĩ, angĩ makamategera, kũmategera mbagiti icio cia thigara kana makaheo. Ciĩtagwo buba. Ĩ, buba. Rĩu buba icio rĩ, cikoragwo igĩcaria kũingĩria andũ aingĩ makĩria ũhoro-inĩ ũcio, na o ũrĩa andũ marathiĩ makĩingĩraga rĩ, ũguo ndagĩtarĩ auga, noguo ũrĩa arathondeka mbeca, naguo mĩrimũ naguo mwena ũyũ ĩrathiĩ o ĩkĩingĩrĩrĩkaga. Rĩu gũkũ Kenya rĩ, andũ nĩ makuaga ta andũ 6,000 o mweri mwaka. Nĩ ũndũ wa thigara? Nĩ ũndũ wa thigara. Na kiumia o kiumia rĩ, kũroneka ta gũkuaga andũ 200 kũgereire mũtambo-inĩ ũcio wa thigara na mũgucĩria wa thigara na indo icio ingĩ irathondekwo ciĩgiĩ nicotine. Rĩu nĩ ũndũ wa kũgeria kuongerera nyota ũrĩa nĩgetha customers maingĩhe na profit cingĩhe rĩ, thigara ĩthiĩte rĩu ĩgĩthondekagwo, ĩkĩ-engineeragwo, ĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩ, ĩkauma ĩno ya gũthondekwo na ĩrĩ na iratathi na filter, nĩ gũkĩrĩ ĩyo ĩngĩ ĩtagwo cigar, kĩrĩa gĩtungu. Atĩ nĩ innovation. Ĩĩ, na nĩ kũrĩ kangĩ kanyuaga kũrĩ getagwo cigarero, harĩ getagwo cigar. Rĩu cithiĩte igĩthondekagwo, Eh, karĩ nĩ ikarutwo ta kena taĩ tũmaĩ. Ĩ, nĩ tũmaĩ rĩu twa nicotine na na tũkabatithio, tũgekĩrwo kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo flavor, na watho nĩ ũgirĩtie maũndũ macio mothe. Nĩ kũrĩ cihana karamu ta kau gaku, nĩ kũrĩ hana ta karamu, karamu karĩa getagwo highlighter. No wega wĩre andũ gaka nĩ karamu. Ĩ, gaka nĩ karamu, ĩ. Ĩ, gakwandĩka. Na nĩ kũrĩ Ingĩ ithondeketwo na igathondekwo na marangi, nĩ kũrĩ ingĩ ingĩ ithondeketwo ta flash disk. Rĩu maũndũ macio mothe nĩ makũgirĩrĩria mũciari one kana mwarimũ kana mũndũ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ, na nĩ cigeretie mũno gũthondekwo na marangi ma kũgucĩrĩria ta atimia ũguo na airĩtu. Kũgucĩrĩria, kũgucĩrĩria, kũgucĩrĩria. Kũratuĩka atĩ ona ibeti ici imwe mũkuaga gũkũ Nĩguo. Ũrakora mũndũ aihũirie mbuba cigana ũna hau thĩinĩ. Na Ati ndĩrakwĩra na mũtirehitha? Ti rĩu ona no igua ndĩrakwĩra atĩ tondũ ĩthiĩte ĩgĩthondekagwo na njĩra atĩ ona ũngĩona ona kĩbeti kĩngĩgwa haha ndũngĩmenya atĩ ciuma indo icio cia kũgucia, tondũ ithondeketwo na marangi, gagathondekwo tarĩ flash disk, gagathondekwo tarĩ cabi cia ngari, gagathondekwo tarĩ tũramu gaka Rĩu nĩ ũrandĩka nako. Kwĩhitha? Nĩ kwĩhitha kana nĩ ta gathimũ kanini tigathondekwo na mĩthemba mĩingĩ na kaliquid kau kahana ta gacuba ta ga Cutex gagekĩrwo hau thĩinĩ. Rĩu nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũcio athiĩ na mbere akĩnyuaga, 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 na rĩrĩa nyota ũcio rĩu ũgũthiĩ ũkĩnenehaga, ũkĩnenehaga, ũkĩingĩhaga, ũkĩingĩhaga, rĩrĩa arĩaga mbeca cia kũgũra icio rĩ hakuhĩ rĩ arĩthiĩ kũgucia thigara. Rĩu koguo nĩ kambuni ĩmwe ĩragucĩrĩria andũ aitũ mũno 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 nĩgetha customer base, ũingĩ wa andũ ũingĩhe, na nĩkĩo rĩu andũ aya anini, rika rĩrĩ inini nĩ rĩgucĩrĩirio mũno. Ciana ici nini nĩ irathiĩ ikĩgucagĩrĩrio mũno, na nĩkĩo rĩu watho wa tobacco control ũrĩa ngũgũtarĩria ũrĩa ugĩte wagĩkĩrirwo. Wagĩkĩigua Kevin, kũrĩa mũgĩthia nĩ wega ũkoragia ibeti icio nĩkĩ ikuĩte. Atĩ nĩ irakua buba buba ona nĩ kũheraga ndagĩtarĩ he andũ njĩrĩga gũthiĩ oro ũguo gũkũ andũ manyuaga kahũa, ũkona tũirĩtu tũnini twĩ harĩa no twĩna nĩ tũratoga mũno. Rĩu ũkoria wĩita na nĩkakwĩra icio nĩ thigara, no gathondeketwo ge kanyamũ gathaka mũno kena ka liquid. Ndagĩtarĩ, kũratuĩka kwĩna over 7000 chemicals, 100 nĩ carcinogenic. Ũhoro wĩgiĩ addiction, ũhoro wĩgiĩ cancers cia mahũri, cia thakame, cardiovascular effect, maũndũ maingĩ mũno ndĩrathiĩ ngĩthomaga haha. Na rĩu Kevin amenye na ndiũĩ kana nĩ arathikĩrĩria, low libido kũrĩ arũme. Mũno. Actually, Tambĩrĩria na hau ta address arũme. One, twambe tũmere atĩrĩrĩ na ti kũmamakia, this is a fact. Mũndũrũme wothe ũrakia thigara ũmũthĩ, ũranjia gũchiu tobacco icio agĩkinyia mĩaka 40, ti kũrumwo na ti kĩrumi, no nĩ agakorwo to ti no aingĩ maugaga no nga gwitũ kĩũndũ kĩerirwo anga Ti kũringwo nĩ njaũ? Aca, nyamũ ĩyo no ĩgũthaga na hau nĩho ha mbere yambaga kũgũtha. Nĩkĩ kekĩrĩ demonic atĩa ĩragũthwo hau ĩrakũgũtha kũngĩ nĩkĩ? What happens nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ eciria thigara rĩ, eciragia o ndogo ĩyo arona. Actually ndogo ĩyo na tiyo most. Thigara ĩ indo nyingĩ mũno. Thigara nĩ ĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo nicotine, na nicotine nĩyo ĩtũmaga, nĩyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩna addiction. No nĩguo stabilize nicotine ĩno rĩ, no nginya ũmĩkĩre chemicals, na most of them nĩ heavy metals, na heavy metals ici rĩ nĩcio cikosaga nĩ carcinogenic, nĩ cikosaga cancer. So mũndũ ũyũ agucia thigara ĩno rĩ, nĩkĩo wonaga ona ũngĩtiga thigara haha ithaa nĩ ũgũkorwo ĩgĩtoga, no na gĩcingo ũngĩkĩiga haha kana ona wĩke atĩa gũtirĩ mwaki ũngĩiga haha nĩ kĩrĩa nĩ gũ-stabilizwo kũu nĩ chemicals icio. So wona nicotine, twambe tũrore thigara arĩ nicotine, tũcoke tuone chemicals ici. No nicotine ĩno nĩyo ĩtũmaga na addiction, nĩyo ĩkoragwo Ta na twĩre addiction. Nicotine nĩ ndũĩ? Nicotine nĩ chemical funny, nĩ chemical ĩmanĩkanaga tobacco-inĩ ona ĩtarĩ na chemicals icio. Na nicotine ĩno ĩkoragwo ĩ kĩndũ twĩtaga stimulant, na stimulant kĩno kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ wona wamĩgucia ũguo kana wamĩchiu kana ũrĩa ũkũmĩona, within 10 seconds ĩ hakiri-inĩ, na yaingĩra hakiri-inĩ ĩthiaga ĩkagũtha nyamũ iria twĩtaga the reward system, the limbic system hakiri-inĩ. Na ĩno nĩ ngurubu ya hakiri ĩrĩa ĩkontrolaga mũndũ gũkena, mũndũ kũiganĩra, kũ-relax, na nĩyo ĩtũmaga wone na nĩyo ĩtũmaga tũrĩe, to basically wahũta hakiri nĩcio itũmaga kũmenya nĩ wanjirie kũhũta. Wona yaingĩra ĩhijackaga that level, ĩga cause release ya iria neurotransmitters, ĩmwe yao nĩ dopamine. Endorphins no you know, na kĩrĩa kemi na ĩno ĩtagwo serotonin, na kĩrĩa chemicals ici ciĩkaga itũmaga mũndũ aigue very relaxed, very good. Na ngwĩre gũtirĩ chemical Nĩ ũhurũko. Kũhorera, na gũtirĩ ũhuru, gũtirĩ chemical thĩ ĩno ĩrĩa yahota gwĩka ũrĩa nicotine ĩkaga. Nicotine nĩ stimulataga hakiri and yet ĩkarelaxithia mũndũ ũcio very good. Nĩ ĩteithagĩrĩria andũ gwĩciria, tondũ njiguaga mũndũ akiuga take nyambe thiĩ na haha. Ũngĩaria na andũ arĩa manyuaga thigara, nĩ ĩkocaga concentration, nĩ ĩtũmaga yao ĩingĩre, na nĩ ĩkocaga mental acuity, ĩkorwo mũndũ agĩciria properly. However, nĩ short term, tondũ angĩmĩnyua mũno mũno rĩ, nĩ ĩthũkagia hakiri icio to a point where mũndũ ũcio over time agĩkĩnyua after mĩaka 5 nĩ ekwanjia kũte meciria mau na kũriganĩrwo. Ĩyo nĩyo nicotine. Na kĩrĩa nicotine ĩkaga nĩ dose dependent, na ũguo nĩ kuga ũmũthĩ wanyua kamwe, rũciũ ũganyua twĩrĩ, ũthiĩte ũguo, no ta njohi. Na nicotine, na nĩkĩo wonaga thirikari na Nancy magĩkania andũ kũnyua matakinyĩtie mĩaka 21 mostly, mabũrũri mamwe maingĩ gũkũ anga nĩ 18, tondũ ũngĩhĩtio mĩhutie wĩ mũnini makĩria 18 years, ĩingĩraga mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 25, hakiri ciake itigogimarĩte, part ĩrĩa twĩtaga prefrontal cortex, na ĩno nĩyo emotional control, nĩyo ĩtũmaga mũndũ agĩe na control ya maũndũ. Angĩhĩtia mĩnyue ĩtagimarĩte, mũndũ ũcio ndakahota gũtiga thigara, na nicotine ĩyo nĩyo part ĩrĩa nene mũno ĩgũthaga. Na also nĩ kĩgũthaga ici twĩtaga frontal cortex, nĩcio iria itũmaga tũ reason, nĩkĩo ona Nĩ mũndũ ũcio hũraga ndangĩhota. Pituitary gland. Nĩ over time nĩ kũhũra, tondũ gũtirĩ party, na nĩ tũkwaria ũhoro ũcio, tiga gũtirĩ nĩ tugaga njohi na indo ici, party imwe ndĩgũthaga. Nicotine kwanjia njuĩrĩ nginya rwara rwa kũgũrũ, gũtirĩ party Ĩhũraga ĩtagũtha. Makĩria ma cancer. Thigara. Ĩhũraga, gũtirĩ party ĩtagũthaga, nginya magego, gũtirĩ party ĩtagũthaga thigara nĩ ũndũ wa chemical. So nĩguo ũ stabilize chemical ĩno tũreta nicotine rĩ, no nginya ũmĩkĩre chemicals, na chemicals ici rĩ, nĩcio warora thigara-inĩ ĩyo rĩu tũkwaragia ũhoro wayo, nĩ ĩkĩragwo heavy metals ka icio chemicals iria ciĩ hau nĩ cancer, nĩ ikocaga cancer. Iciatuĩka atĩ harĩ thigara Ĩ. 100 Ĩ. nĩ carcinogenic. Nĩ yes, ona No still hena ingĩ ngiri makĩria 7. Almost 5,000, 7,000 ciĩ hau nĩ gũ stabilize thigara ĩno. Na rĩu na rĩu nyamũ ĩyo ĩrakĩendio yake? Well, tũtiũĩ, ndiũĩ hau. Tondũ ndĩagũgĩtwĩra. Reke nyambe njĩke ũrĩa. No, twaingĩra chemicals icio rĩ, chemical ici ciaingĩra mwĩrĩ-inĩ. Na ndũracokeria thuri. Ĩ. Ĩ. Ũhoro wa mandaco. Ĩ. Mũndũrũme wothe na aingĩre ĩ handũ hothe kwenda gũthiĩ gwĩ research, mũndũrũme wothe ũranyua thigara agĩkinyia mĩaka 40, mandaco nĩ moranwo, leave alone, na moranagwo nĩ ũndũ wa ũũ: wona wanyua thigara, chemicals icio cingĩraga mĩkiha-inĩ, na mũno mũno ĩgũthaga mĩkiha ĩrĩa mĩnini, na mĩkiha ĩrĩa mĩnini ĩ ngoro-inĩ, ĩ hakiri-inĩ, na ĩ kĩga kĩu kĩa mwĩrĩ. Na kĩrĩa kĩhapenaga nĩ atĩ wona yaingĩra nĩ chemicals icio ikocaga kĩndũ twĩtaga inflammation, wũimbo, na endothelial ĩyo yagĩa na inflammation, nĩ plaque ikwanjia kũform, na cianjia kũform O ta iria ikoragwo ngoro-inĩ. Ĩĩ, o na Mĩkiha-inĩ ya kĩrĩa ngoro. ũcio ĩtagwo atherosclerosis. Wona yanjia kũform, kĩrĩa ĩkaga, to mĩkiha ĩyo nĩ yakundera, thakame hau ndĩthiaga. Nĩ ĩrehaga low sperm count. Ĩrehaga low sperm count, tondũ chemicals icio cithiaga kũraga sperm. Nĩ ĩrehaga mũtumia nĩ agĩa na infertility. Ya atumia Especially aya. Reke twambe Tondũ marehaga infertility. Ĩ mũno. Na kwanja nyambe njĩre atumia, ũngĩthiĩ mĩaka 15 mĩthiru, cancer iria ciarĩ nyingĩ kũndũ ta US ya atumia ciarĩ cancer cia njĩra ya ũciari. Number one leading cause ya cancer harĩ atumia ũngĩthiĩ ta US nĩ mahũri, lung cancer. Koguo nĩ kwĩna ũndũ wa thigara infertility ici. Kwĩna infertility, atumia maraga kuoha nda nĩ tondũ wa thigara. Yes, absolutely. Twanjie njuĩrĩ, njuĩrĩ, mũndũ wothe ũnyuaga thigara ici, chemicals ici cithiaga ndwara-inĩ. Nĩkĩo onaga mũndũ wothe ũnyuaga thigara, ciara ciake nĩ ikoragwo citarĩ ci njirũ, kana rĩngĩ ona ikĩoneka they are very unhealthy. Na ĩgĩthiaga njuĩrĩ-inĩ, ũgakoraga njuĩrĩ ĩyo ya mũndũ ũcio just don't look healthy, nĩ ta ĩrakundera ta mũndũ wekĩtwo kimo tene. Yaingĩra hakiri-inĩ, tũmĩkiha ĩhingaga kuma mĩkiha ĩrĩa mĩnini yũkĩte, na mĩkiha ĩyo mĩnini, andũ acio nĩ magĩaga na stroke. Yaingĩra ngingo Waria ũhoro wa thigara kana O kwĩna kĩndũ thigara. tũraria ũhoro wake? Wa thigara. Na mũndũ anungaga. Kũnunga no ũrĩnunga tondũ yes, Ndogo. chemical mũndũ ũcio, mũndũ ũnyuaga thigara angĩkũhe kĩhera kĩu, nĩkĩo wonaga makoragwo na thwiti na angĩ makoragwo na kanyamũ mekĩraga kanua nĩguo ndũngĩhota no gwĩka atĩa. tũheirie residue. Ĩni. Kwĩna atĩ tigaraga kũrĩa ũguo mahũri-inĩ ũguo. Mũno. Nĩnjũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmenyithia maũndũ Mũno. maya. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, Nancy, twarora maũndũ macio mothe, ndaigua hathara ĩyo yothe, no inyuĩ tu mũrauga control. Mageria kuga ũhoro wĩgiĩ control. Nĩ ngũririkana nginya manĩrĩra magĩkanjwo nginya kũrĩ nyũmba cia ũmemerekia, na gũkandĩkwo hathara, na uga kwĩna watho. No kĩmĩko ici itiakĩingĩha mũno, kĩmĩko 7,100 nĩ irarehe cancer, na inyuĩ no mũrauga tu nyuai, no mũnyue. Ah, ah. Mwĩbacĩrĩire ĩ tondũ rĩrĩ rũhonge tu rauga Tobacco Control Board. Rĩu ũcio nĩ watho wa thĩ yothe, na nĩ ndakwĩra o hĩndĩ ĩngĩ atĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩka ban gĩthiĩ underground na ũkarigwo nĩkĩ nĩkĩ gĩkaga. Ta rĩu rĩrĩa chang'aa yarĩ banned, yathire underground, ĩgĩkĩrwo indo nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ, kinya acid ya betri. Andũ morage maitho maugage ona mwahinga no tũkũnyua, ona mwahoria thitima. Rĩu koguo Tobacco Control Board ĩgaindĩtwo kana mwerekera wayo umĩte watho kũrĩa bunge kuma 2007, na watho ũcio wakirwo igũrũ rĩa Framework Convention for Tobacco Control ĩyo ya kĩũngano kĩu kĩnene gĩa thĩ yothe gĩtagwo WHO. Rĩu koguo watho ũcio ũrauga protect, gitĩra andũ a Kenya kumana na nyamũ ĩno, o ta ũrĩa Ministry ya Health ĩgitagĩra andũ kuma HIV AIDS kana kuma malaria, magathi magĩsprayaga kũndũ mosquito. No mosquito ingĩ no cithiaga ikĩrũmaga andũ, kana ũguo hĩndĩ ya COVID tũrerwo wĩkĩre mask, wĩthambe moko, ndũgakuhĩrĩrie mũndũ mũno. Rĩu noguo tũrauga ũhoro wa tobacco, nĩ ĩrehaga mĩrimũ na ĩkarehe mĩrimũ, na koguo wĩnjikinge. Na ithuĩ twĩ ministry kana tũrĩ Tobacco Control Board tũrathomithia andũ wĩgitĩre, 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 na ithuĩ nĩ tũgũkũgitĩra na watho. Na toguo ndagĩtarĩ auga hau, ĩthiaga ĩkaringa meciria-inĩ, nĩ handũ harĩ na ũhũthũ mũno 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 mũno, tondũ nĩ waigua atĩ mũndũ agucia ambaga kũigua wega, no Atĩ nĩ kũhorera. Kũhorera, no agacoka agucia ĩmwe mũthĩ, agathiĩ kũgucia igĩrĩ, ithatũ, mũthenya ũcio ũngĩ, na ũcio ũngĩ, na ũcio ũngĩ. Na kĩndũ gĩkĩ kĩrekĩrwo, kĩndũ gĩkĩ kĩrekĩrwo ka liquid kau, nĩ kuonania atĩ kĩndũ kĩu kĩrendwo kĩgucĩrĩrie andũ aingĩ aingĩ aingĩ. Koguo ũgitĩri ũrĩa tũrauga mũnene makĩria nĩ ndũkae kũreka mwana, ndũkae kũnyua harĩ mwana, ndũkae kwendia single stick, ciana itikae kũgũra, ciana itikae gũtũmwo, ndũkae kũnyuĩra thigara ngari-inĩ, ndũkae kũnyuĩra mũciĩ, tondũ nĩ ũgũtiga ndogo kana atĩa, ndagĩtarĩ, kũu itĩ-inĩ na katĩini-inĩ na gũkũ guothe nĩ ũgũtiga ndogo nyingĩ mũno. Ndũkae kũnyua handũ harĩ twana tũnini. Ta rĩu twana tũtũ twa gũciarwo rĩ, mũndũ akĩnyua thigara gatagatĩ-inĩ ka handũ he kana ta kau, kana nĩkĩo kũgirĩtio kũnyuĩra kũndũ public place. Rĩu ũkĩnyua, mũndũ akĩnyua thigara kana ũhũthĩri wa indo icio handũ he mwana, nĩ kũnina mwana ũcio biũ biũ biũ, tondũ mahũri ma mwana rĩ makĩrĩ akĩrĩ very young, an infant. No, no, ta atĩrĩ, Nĩ Nancy. mwĩthĩ mũno i. Mũrauga kũgirĩrĩria, Ĩni. but indo ici they in the market, mũtirĩ mũrarenga source. Tondũ nĩngũririkana mbara yarĩ kuo ya andũ makĩũra maitho, kwĩragwo ĩhĩ nĩ andũ marahenania ũhoro wĩgiĩ ethano, maita maingĩ gatuĩka ningĩ nĩ methano tondũ nĩ ĩkĩrirwo methane, na nĩ kũĩkaine kwerwo ĩhĩ nĩ njĩra ya namanga, ĩkerwo kerwo kũu rĩ nĩkuo ĩraingĩrĩra, tondũ maita maingĩ rĩraenderio kũrĩ makambuni-inĩ maya mangĩ rĩ, nĩ gĩkĩrwo seal nĩ KRA gwĩkamenyeka. Rĩu rĩ kambĩni yanyu mũrauga wĩgitĩre, wĩgitĩre, ĩhĩ wĩgitĩre, no indo ici irĩ ndũnyũ-inĩ gũkũ, gũtirĩ kũndũ ũtangĩgũra. Nancy. Nĩguo rĩu reke ngĩkwĩre ũrĩa hakĩhana. Kambuni ĩrĩa ĩthondekaga indo ici ciĩgiĩ thigara na mĩthemba ta ĩyo Nĩ kambuni legal, nĩ registered, is a registered company in Kenya, na kwoguo ĩna right ya gwĩka ũrĩa ĩrenda gwĩka. No na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, ona ũgĩkaga ũguo, ndũkae kwenderia ciana, ndũkae kwendia kamũtĩ kamwe kamwe, ndũkae gwĩka, ona wĩkĩre thĩinĩ wa bagiti mwena ũyũ mabica ma cancer, na mwena ũyũ ũngĩ, na mwena ũyũ wandĩke na ndemwa nene atĩ kĩndũ gĩkĩ ũrenda kũgũra gĩgũkũrehera mũrimũ ũyũ, kĩndũ gĩkĩ ũrenda kũgũra. Ũgakora mbica ya mũndũ mũrũme aremetwo marĩ ũrĩrĩ maikarĩire ũguo, ũgakora mũndũ magego monekete, ũngĩonekete cancer cia mĩmero, ũngĩonekete cancer cia kanua, ũngĩonekete cancer cia nda, ĩkahũrwo mbica cia mahũri kuonania. Rĩu nĩgetha mũndũ we mwene ũgĩe na mbuguĩro kĩndũ gĩkĩ, ona tondũ kĩiyũrĩte gũkũ gĩkĩendio, na nĩ tũrĩ na mawatho ma ũrĩa kĩndũ kĩu kĩngĩendio. Ndũngĩ display, ndũngĩkĩra supermarket wĩkĩre ũndũ mũna, nĩ kũgirie. Ndũngĩenderia mũndũ ũtarĩ na ũtakinyĩtie mĩaka 18, ndũngĩendia kamũtĩ kamwe. Na nĩ tũ enforcement officers aitũ othe nĩ tũthiĩte nĩ mathiĩte mathomithĩtio na magekĩrĩrwo watho ũcio, makerwo nyitai, nyitai. Na nĩ ndĩracokeria ngatho enforcement officer arĩa metagwo public health officers, nĩ tondũ nĩ mathiĩte manyitĩte na marũmĩtie watho ũcio mũno mũno mũno. Tũrakĩra andũ atĩrĩrĩ, eke watho ũrũmĩrĩrwo. No reke ngĩkwĩre, ndĩritũ, hĩndĩ ĩrĩa twathondekire tobacco control regulations cia 2014, kuma 20 2007 watho waumĩra, wacainwo nĩ mũgathe ũrĩa ũhurũkĩte wĩtagwo Mwai wa Mwai wa Kibaki, kuma harĩa aũcainĩire na acainire, nĩ tondũ nĩ twaingĩrire treaty-inĩ ĩyo, nĩ twacainire ĩyo Framework Convention for Tobacco Control mwaka wa 2003, okorwo ũguo 2004, okorwo ũguo nĩguo watho wa mbere treaty international ya health ambire gũcaina. Nĩ mũndũ warĩ mwega mũno, nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. 2007 watho ũcio nĩ wakinyire mbunge na ũkĩhĩtũka, no ndakwĩra waikarĩte kuo mbunge icio ithatũ nĩkĩ? Tũrathondeka regulations. Ehe. Ona kũhĩtũkio. Kũhĩtũka watho wambĩrĩirie kũingĩra kuo tene 1998. Nĩkĩ nĩ makambuni maya? Tũtingĩmenya ũrĩa gwagĩthiaga, no watho ũcio wathiaga ũkorĩra njĩra, ũgathiĩ ũkorĩra njĩra, ũgathiĩ ũkorĩra njĩra. Rĩu kuma 2007 watho wahĩtũka mbunge rĩ, twaikarire mĩaka 7 kinya 2014 nigetha tũgĩe na regulations. Na tũgũcokeria ngatho cabinet secretary ũrĩa ũcio ũrĩa warĩ kuo 2014, na watho ũcio ũkĩingĩra. No kuma waingĩra ũguo, ndĩritũ, Gũtirĩ regulations. Icio regulations twaitirwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Ona nĩngwendaga gũkũria hau ka nĩ mũgũthitwo. Ĩĩ, nĩ tũgũthitwo tondũ ithuĩ tũrera Kenyans Nĩ atĩrĩrĩ. mwathitwo no nĩ makambuni maya? Makambuni macio. Atĩ me mbeca mũno. Ĩĩ, rĩu tũtingĩkĩmenya. Matiũkĩte makamũkirie makamwĩra Ah, ah, sasa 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 ithuĩ rĩ, mũkorwo mũrĩ bodi mũraigana? Tũrĩ aingĩ according to watho, tũrĩ andũ ta 14, na tũrĩ thĩinĩ wa Ministry of Health, na secretary wa board akoragwo, chair wa board akoragwo arĩ mũndagĩtarĩ, secretary wa board akoragwo arĩ chief public health officer kana director wa public health, na mũndũ ũgwĩtwo cabinet secretary na PS makoragwo makĩrũmĩrĩra nĩ mũratwarithia ndeto ici cia watho ũyũ na hinya na hinya na hinya. Tũkauga ĩĩ. Rĩu koguo kuma 2014 tuthiĩte tũgatwarwo igoti-inĩ kũrĩa High Court, tũgacoka tũkaingĩrio Court of Appeal, na obici ya Attorney General ĩkarũgama na ĩkauga watho nĩ ũkũrũmĩrĩrwo, na magatũhe mawakiri ma kuma kũrĩa kwa Attorney General, na nĩ marĩ nĩ Attorney General nĩ mũrũgamĩrĩre thĩinĩ wa board ĩno. Na rĩu twakinyire kinya Supreme Court, ndĩritũ, na mahĩtia marĩa twĩ namo nĩ marĩkũ? Nĩ makuga atĩrĩrĩ, ndũgekĩona, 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 ndũkahe ciana, ndũkendie kamũtĩ kamwe. Marauga free market. Ka Tiga marenda free atĩa? market. Marenda atĩa? Marenda atĩrĩrĩ, Kenyans othe mũnyue, mwenda gũkua mũkue na mũharagane. Kũrĩ airĩtu. Na o na airĩtu. Tondũ ndakũrora ndĩrona you are mom. Ĩ, ndĩ mam. Airĩtu maratoga ũtoga. Ũhoro ũcio nĩ ũragwĩkĩra nganja? Tiga nganja, nĩkĩo ndĩ haha ndĩritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũmaragĩria rĩu? Tiga kĩmũrĩ rĩu. Nĩ thiaga, ĩ, nĩ thiaga kũndũ Makwĩraga kũingĩ. Maranyua nĩkĩ? Ah, mahenereirie atĩ nĩ mambo kisasa, Na nĩwaigua rĩu tũkĩte na tũ nyamũ tũingĩ, tũ device twa mĩthemba na mĩthemba na mĩthemba na mĩthemba. Na rĩu tũthiĩte tũka ban shisha, tondũ shisha yarĩ mũtukanio gĩcuba-inĩ kĩu rĩ, kĩna mũtukanio wa mbakĩ cia mĩthemba yothe, ĩkongererwo bangi, ĩkongererwo heroin, ĩkongererwo cocaine. Tũkiuga ĩno eka twambe tũmĩrũgamie, na tũkĩmĩrũgamia ona na kada. Ona mũtiathitirwo? Na kada nĩ twathitirwo ĩ, no nĩ tũkoragwo na ofici ya Attorney General ĩrũgamagĩrĩra watho mũno mũno mũno. Rĩu tũranyitana na NACADA, tũrauga atĩrĩrĩ, NACADA mũgĩthiĩ gũcaria mĩthemba ĩno ĩngĩ ya drugs, mwakorerera mũcuba wa shisha handũ mũkanyita. Ta rĩu mũthenya wa Monday, Sunday, mathire magĩka raid, manyitire ta mĩcuba ta 120. No nĩ gũkuĩte nĩ irendio? Nĩ ciothe nĩ tũĩ. No ndikoke kũũrio kũrĩa ndonire. Nĩ tũĩ, nĩ tũĩ, nĩ tuonaga, tondũ rĩrĩ andũ arĩa mendete kuna watho ndĩritũ nĩgetha magĩe na mbeca mũhuko rĩ nĩ aingĩ. No ithuĩ tũrarũgama na kĩhoto gĩkĩ, watho nĩ ũrũmĩrĩrwo, kĩndũ gĩothe gĩkwendio nĩ gĩkĩrwo mabica. Na ta rĩu andũ aya ndĩritũ mekĩraga advertisement kũrĩa Facebook kana kũrĩa Instagram kana kũrĩa social media WhatsApp, platform. Social media platform na TikTok rĩ, tũrauga andũ acio nĩ makũnyitwo nĩ watho. Nĩ tũraria mũno mũno na ministry ya ICT atĩ watho ũrũmĩrĩrwo kinya kũu, ũrũmĩrĩrwo, ndũkae kwendia indo icio online tondũ nĩ against watho. Na the other watho tũrĩ naguo nĩ rĩrĩ, ndũgekĩre indo icio flavor. It is wrong, tondũ nĩ mahĩtia mũno mũno mũno, tondũ ũrenda kũgucĩrĩria ciana, ĩ strawberry flavor, ĩ apple flavor, mango flavor, nĩgetha ũthiĩke ũrũrũ ũrũrũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa nicotine na ũru wacio ta kũgucĩrĩria. Na watho nĩ ũgirĩtie ona ndũngĩthondeka thigara ta kĩndũ ta thwiti, kana ndũngĩthondeka toy ĩrĩ na mũhiano wa thigara. Watho nĩ ũgirĩtie mũno mũno Tũhana mũno. Cutex. Ĩĩ, kana ona tũnyamũ tũu tũhana Cutex, ka liquid kau kahana Cutex. Ndakona, ga nĩ gwĩkĩrwo. tuonaga gũkũ na mĩkawa-inĩ. Maũndũ macio mothe nĩ magirie nĩ watho. No rĩu rĩ, andũ arĩa mabunjaga watho rĩ nĩ aingĩ. Nĩguo tũikĩrie rĩ, na nĩngũcoka tũcoke kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ, kũrĩ airĩtu arĩa marakwĩrorera, tũirĩtu tũnini, kana kũratuĩka magĩtuĩka rĩu na makĩgĩa kanyamũ na megũthiĩ kũrĩa ona arũme marathiĩ, ũrakora atĩ nĩguo ĩtĩkĩrĩke kũrĩ kĩrathi gĩake no nginya agucie kanyamũ kau. Rĩu rĩ, Nĩ mũgĩaga na ibindi, nĩ mũgĩaga na programs icio cia kwaria airĩtu acio kacio? Ta rĩu nĩ tũrathiĩte ma university, twĩna research na survey tũrekĩte thĩinĩ wa ma university, na nĩ tũthiĩte tũgĩkaga na no ĩrathiĩ na mbere. Na twĩna survey ĩngĩ tũreka na Kenya National Bureau of Statistics na NACADA. Survey icio cirĩ on the ground na irathiĩ na mbere. O kũu tũgĩkaga survey rĩ, nĩ tũrathiĩ ma university tũkĩmaragĩria atĩrĩrĩ, ndũkae kũgucĩrĩrio nĩ arata wĩke ũndũ wa gũthũkia kinya matukũ maku ma kũrigĩrĩria. Ta rĩu tũindo tũu andũ magucia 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 rĩ, ũhenereirio nĩ arata nĩ arata nĩ arata nĩ arata rĩ, tũmwe nĩ waigua tũtiragĩtoga, tũrĩa tũngĩ tũrekĩrwo gũkũ kanua nĩ waigua tũtirĩ na mũnungo, na tũgakĩingĩra mathukuru na ma university na njĩra nene mũno mũno mũno. Tũrauga atĩrĩrĩ, wahenereria ũguo rĩ, ũndũ ũrĩa wathũkia, wathũkia mwĩrĩ waku, wagĩa cancer cia nyondo, cia cervix, wathũkia ũciari. Ona angĩ nĩ marathiĩ makahika mũndũ akaga kuoha Atĩ nda. Atĩ nĩ thatagia atumia, ndatũmĩra kiugo kĩu deliberate harĩ ũtuĩria wanyu rĩ, nĩ thatagia atumia, wakora mũtumia tu nĩ nomo no ambĩrĩria kũnyua nyamũ icio ndangĩoha nda? Rĩu ndagĩtarĩ nĩ agũtwĩra, tondũ nĩwe ũrĩ na ũtaramu ĩ, ũtaramu ũcio ĩ. Na rĩu ithuĩ ndũĩ no kwambĩrĩria research, tũgeka research, no mandagĩtarĩ nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ, nicotine yaingĩra mwĩrĩ rĩ, ũguo augire atĩ nĩ ĩrathũkia mwĩrĩ wa mũndũrũme rĩ, ndũĩ ndĩngĩgĩthura reproductive cells, ndũĩ nĩ ciakĩũmbĩtwo nĩ Ngai cihanaine. Angĩkorwo nĩ ĩrathũkia sperms na low libido na mandacũ macio rĩ, na agathũkia mwĩrĩ rĩ, ĩ tondũ nĩ thakame yathiĩ yathũkio, angĩkorwo mwĩrĩ wa mũndũrũme nĩ wathũkio rĩ, ũyũ wa mũtumia nĩguo gũtigara atĩ nĩguo ũrĩgĩciaraga ũrĩ wiki. Atĩ ũcoke ũthiĩ ũkarutwo ngoma. Ũkĩrũndagwo gĩitagĩrĩrio maĩ na nĩ wakĩigua ndeto imwe ta ici. Ndeto ta icio ndũngĩtũcigua kũndũ kũngĩ, ũngĩcigua thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Twĩna Nancy Gachoka thĩinĩ wa Tobacco Control Board, na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga nĩ ndagĩtarĩ. Tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ, tũgĩkũngũĩra mweri 31st gũkerwo atĩ nĩ thĩ ĩtarĩ ya kũnyua kĩraiko. Tũikĩrie tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraterwo atĩ nĩ mbakĩ tobacco ũtiganu wa kĩraiko na mbakĩ nĩ mode of transport nĩ nga nĩ where you ya iniũrũ nĩ mbakĩ yothe nĩ tobacco kĩrĩa ĩkaga rĩ tobacco nĩ no yũke ĩ maĩ nĩ we no ũrona ĩgĩkĩrwo vapor-inĩ ĩyo. Tobacco no yũke ĩ thigara, no yũke ĩ iria cia gwĩkĩrwo haha, no ĩke ĩrĩa iniũrũ, ciothe nĩ tobacco no ũrĩa ũracika. Ona nĩ yũkaga ĩ patch by the way. Ĩ nĩ ĩkoragwo ĩ nicotine patch, so nĩ ũrĩa ĩra no yohe haha nda-inĩ ũgakaiga hau. Absolutely. Atĩ ũranyua kahora. Nĩ ũrĩa wa mĩ transfer but tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Thutha wa kũinĩkĩrĩria Amani Gardens Phase 1 rĩu Golden Dreams Land and Properties Limited nĩtũcokereirie na Phase 2 buroti cia 50 by 100 na ndagĩka 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kũndũ kwĩna maĩ thitima ona neighbors. Irigicĩirio nĩ Masinga Level 3 Hospital, Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora nĩ ciringi 250,000, ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000, balance ũkarĩkia na mĩeri 6, na wagũra cash nĩ ciringi 230,000. Oho no wĩgwatĩre buroti cia 50 by 100 thĩinĩ wa Precious Gardens Malindi, ndagĩka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Thogora nĩ ciringi 120 na wagũra cash nĩ ciringi 101, na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Hũra 0718 00 44 55. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Nĩ rwĩmbo rũmatu. Mama ũraigua atĩa? Ndĩraigua ndĩ Zayuni. DJ Smile agĩtũihũrĩrĩiria mwaki mwaki tũkinye rĩmwe na merĩ na Nyambura wa Kabui. Oka njorua cia rwĩmbo kĩharo-inĩ ndikĩtũria mwĩrĩ na ndikĩiyaga nawe nawe cumu Mwĩgangaro live ũkũmakata metha tondũ ithuĩ ningĩ twĩkuo o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Nongeganithia haya karĩ kĩ ikara thĩ ikara ũka haha nĩkĩ kĩũru. Ilara, part of every familia, vile tunaipenda. Ndũgateange mathaa ũgĩetha credit, hũra star 264 hash nĩguo ũgũre airtime ya Safaricom, Airtel na Telcom. Ndũrarĩhio kĩndũ ona wĩna Fuliza. Promo code nĩ NOR. Kwĩgwatĩra credit nĩ mĩtũkĩ. Ũngĩbatara ũteithio hũra 0703 012 777. Ririkana kũgũra credit nĩ mĩtũkĩ. Hũra star 264 hash o rĩu na ndũrarĩhio. Promo code nĩ NOR. Tugicoka ikereka ritũ rĩa kerĩ twĩna Nancy Gachoka, Tobacco Control Board na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Ndagĩtarĩ, kwĩna ciũria cigana ũna ngwĩciria tũkwamba nĩkangwamba gũcithoma cigana ũna na ũcicokie. Ndagĩtarĩ, tell us about people arĩa maikaranagia na smokers. Yes. Yes. Nĩ hikĩtio nĩ mũndũ ũnyuaga thigara, tũikaranĩtie nake mĩaka 40, nĩ atigire gũtiga na no anyua thigara. Ngwĩciria arakĩũria nĩ atĩa kũngĩthiĩ ũteithio rĩngĩ. Good morning. Ndauria ndagĩtarĩ nicotine ya macani tondũ niĩ nyendete gacai mũno. Gũtirĩ, ĩyo nĩ caffeine. Ĩno caffeine. Njoki kuma Nyĩrĩ. I've smoked, no, when I was smoking 15 years. Na nĩ mũhiki, no ara decide gũtiga last year November, no ahayaga kakaya tamba ũcokie icio. Ah, kĩũria kĩega mũno. Twambe tũke haha harĩ andũ aya, mũndũ ũnyuĩte mĩaka 40 na ndarĩ arahota gũtiga. One, nyambe njuge, especially wana mũndũ anjia kũnyua thigara, nĩ tũrauga nĩ ĩkoragwo ĩ hinya mũno gũtiga nĩ ũndũ wa chemical ĩno, addictive nature ya nyamũ ĩno ĩretwo nicotine. Na nicotine kaingĩ ti tiyo ĩkoragwo na thĩna, tondũ na nicotine per se ndĩkocaga cancer. Kĩrĩa gĩkocaga cancer nĩ chemicals icio ciĩkĩrĩtwo. Na kĩrĩa twĩraga andũ nĩ atĩ especially mũndũ ũnyuaga thigara, mũndũ maikaranagia nĩ akoragwo nake nĩ aranyua. Harĩ the first hand smoker, ũcio nĩ ũrĩa wagwatia thigara na ũrĩa ũranyua. Nĩ kũrĩ second hand smoker, ũcio nĩ ũrĩa mariganĩtie, ũcio nĩ ũrĩa makoragwo nake. Ona ciana icio ũrona nini ikĩanjia kũrwara mĩrimũ ya mahũri, icio nĩ smoker onacio. Mũndũ ũnyuaga thigara, ciana ciake na mũtumia othe nĩ smoker, tondũ nĩ harĩ study yekĩtwo California na yonanirie nicotine concentration ya mũndũ ũrĩa mũriganĩtie na ũrĩa anyua actually nĩ nene gũkĩra ya mũndũ ũrĩa ũranyua Koguo thigara. we ũragucia kĩrĩa aragucia. Ĩ, we nĩ Wĩna hathara makĩria. Makĩria gũkĩra ũrĩa Koguo hena mũtumia. ũranyua. Yes, na he ciana. gathee karanyua haha, karanyuĩra Andũ bamĩrĩ acio- ng'ima. Na to acio, thigara ĩyo ĩngĩikara rĩngĩ ona itĩ-inĩ ici tũikaragĩra rĩngĩ, tondũ nĩ aranyuĩra hau, nĩ ikaraga weeks and weeks and weeks. So no anyuĩre haha, no yo ũgoka ũmĩgucie, tondũ nĩ ĩrabind na chemical ĩrĩa twĩtaga nitrous oxide ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ rĩu. So nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya especially harĩ ũndũ ũcio. So na harĩ kĩrĩa risk na mĩgwati ma mĩrimũ ĩno rĩ, mũndũ ũrĩa ũranyua second hand smoke onake nĩ akoragwo na risk ya mahũri na indo ta icio. Macani matirĩ nicotine. Macani me caffeine, koguo no anyue cai. Cai ti thigara. Cai arĩngĩthiĩ. Both of them ciĩ characteristic nĩ stimulants, nĩ itũmaga mũndũ aigue atuĩka awake. Ahorera. Mũndũ ũcio ũranyua na agĩtiga November akĩanjia gũkorora rĩ, nĩ harĩ study ĩkĩtwo rĩu, why quit, watiga nĩ atĩa gũthiaga na mbere, na yonanĩtie atĩ ũngĩhĩtia ũtige ũngĩka wega ũtige thigara, the first 24 hours thakame ya mũndũ nĩ yagĩraga, na yagĩraga tondũ nicotine level nĩ ĩthiaga thĩ na ĩgathira, nĩ kiriagwo nĩ mwĩrĩ within 24 hours, na carbon monoxide nĩ ĩthiraga. Carbon monoxide nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahuhia rĩera rĩ, rĩkiuma nĩ oxygen, rĩkiuma riumaga nĩ carbon dioxide. Nĩ ũndũ wa thigara na chemicals ici rĩ, andũ aya nĩ makoragwo na carbon monoxide ĩrĩa ĩrĩ poisonous ĩ mwĩrĩ-inĩ, na nĩ ĩgiragia mwĩrĩ ũhote gũtransport oxygen wega. Within 24 hours nĩ ĩkoragwo ĩthirĩte. Mũndũ ũcio within those 24 hours nĩ ũkũigua angĩkorwo nĩ ararakara, nĩ araigua ngoro ĩgĩteng'era, nĩ araigua depressed, nĩ aranjia kũigua akĩenda kũrĩa mũno, tondũ mũndũ atiga thigara, nicotine ĩgiragia mũndũ arĩe, na nĩkĩo kaingĩ matiga thigara ũiguaga makiuga nĩ ma gain weight. Nĩkĩ andũ mahĩnjaga? Nĩkĩo mahĩnjaga, tondũ thigara nĩ nicotine ĩyo nĩ ĩtũmaga ndũraigua appetite ya kũrĩa rĩu mũndũ, tondũ nĩwaigua nĩkĩ ĩraingĩra hakiri-inĩ ĩkagũtha the receptor ĩrĩa ĩtũmaga twĩcirie ũhoro wa kũrĩa, the rewards, the limbic system. Ĩyo nĩyo ĩtũmaga mũndũ aigue nĩ ahũta kana nĩ ang'ara, agathiĩ kũnyua maĩ. So mũndũ ũyũ within a week already chemicals iria depositĩtwo ngothi-inĩ, tondũ mũndũ ũnyuaga thigara ngothi yake nĩ ĩmũkũragia ta mĩaka 10 kana mĩaka 15, njuĩrĩ-inĩ yake, ndwara-inĩ ciake, chemical nĩ ĩkoragwo ĩthiĩte. Na at the same time mahũri nĩ manjagia. Wagucia thigara nĩ ũragaga nerves cia maniũrũ, mũndũ ũcio akaga kũigua mũnungo. Na wagucia thigara nĩ ũragaga nyamũ twĩtaga cilia mahũri-inĩ, mahũri mau makaga gũthera. Within a week mũndũ ũcio nĩ anjagia gũkorwo akĩanjia kũigua wega. Mwaka ũmwe nĩ wonekanĩtie mũndũ ũcio nĩ areduce, angĩkorwo atigĩte mwaka, nĩ areducaga by 50% risk yake ya heart attack. Na mũndũ ũtigĩte thigara mĩaka 15, mũndũ ũcio risk yake ya heart attack, tondũ thigara nĩ igĩkocaga, ĩkoragwo ĩ normal na mũndũ. Mũndũ nĩ areducaga gũkua? Ĩ, absolutely. Ũngĩtiga kũnyua. Ũngĩtiga kũnyua by 15 years, risk yaku ya gũkua nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkocagwo nĩ thigara rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩiganĩte ta mũndũ ũtarĩ wanyua. No cancer, no atĩ ona ũngĩtiga cancer ya mahũri ndũkorĩra? Cancer ya damage ĩrĩa yekirwo kaingĩ nĩ ikaraga na Nĩ ũkoragwo na nĩkĩo mũrarĩ? One. Mũrarĩ ũyũ ta rĩu riko rĩa ngũ rĩ, ĩndu na kũrĩa rwembea nĩ harĩ mũrarĩ. Njiguaga atĩ ũngĩnyua thigara nĩ kũrĩ mũrarĩ ũtigagwo kũu. Chemicals iria igĩrĩ njũru, na nĩkĩo ũrona andũ magĩthiĩ ici mareta e-cigarette rĩ, nĩ tondũ marageria ku avoid carbon monoxide na tar. Ta ĩrĩa ĩkoragwo thigara-inĩ Mũrarĩ. nĩ njũru mũno ĩni na iragia mahũri mau. O ũrĩa mabati mairaga. Mũndũ ũnyuaga thigara angĩthĩnjwo mahũri thĩinĩ mahiana riko rĩu. Ona ũngĩmarora mbica-inĩ mahũri ma mũndũ ũnyuaga thigara makoragwo thĩinĩ mahiana kĩrĩa kĩu. Teke tuonio mũndũ ananyua thigara ũikaraga atĩa, ndiũĩ kana ndagĩtarĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtuonia hihi ũrĩa mahũri. Yes. Ngwĩciria Kevin nĩ agũgĩkorwo agĩkĩharĩrĩria. Rĩu rĩ mahũri macio ndagĩtarĩ ndiũĩ kana ũgũkĩra ũthiĩ hau ũkĩgame ũguo. Yes. Rĩu rĩ ehe Rĩrĩ nĩ ihũri. eke tũbatithie mũndũ ũcio tũmwĩte ũ? Ũũ tũmwĩte A kana Kevin. Eke tũmwĩte Kevin. Kevin Rĩrĩ rĩtarĩ ithirũ nĩ rĩa Kevin. Nĩ rĩa Kevin. Rĩu rĩu narĩo rĩngĩ tũrĩte rĩrĩa Francis. Nĩ ũĩ ũũ nĩ anyuaga thigara. Ĩĩ. So kĩrĩa mahũri mekaga rĩ, wona ndogo yaingĩrĩra haha rĩ, ĩkũingĩrĩra through trachea ĩthiĩ bronchioles ici na ĩthiĩ ĩingĩrĩte mahũri-inĩ. O ũrĩa ĩraingĩra mahũri rĩ, haha ũtarona ihũri rĩrĩ rĩngĩambũrũrio ũguo rĩahota gũthiĩ kĩharo nuthu. Tondũ thĩinĩ nĩ harĩ nyamũ twĩtaga alveoli. Na alveoli rĩ, nĩho rĩera, thoko ya rĩera ĩkoragwo. So angĩkorwo ndarĩ anyua njohi, ĩno ĩkoragwo ĩ njega. Koguo rĩrĩ nĩ rĩega rĩu? Rĩrĩ nĩ rĩega. Okay. Rĩrĩ nĩ ihũri rĩega. So ũyũ nĩ mũndũ ũtarĩ wa smoke? Ũyũ ndarĩ anyua thigara. Rĩu rĩu nĩ rĩa Kevin? Ĩĩ. Okay. Wona anjia kũnyua thigara rĩ, Tũrĩthiĩ rĩa Francis? Ũrealize kuma haha, the bronchial ĩno ya branch haha nĩ yanjia gũcenjia. Na kĩrĩa gĩatũma yanjie gũcenjia nĩ tondũ rĩera rĩu rĩaingĩra rĩanjagia gũcause wũimbo, na nĩyo twĩtaga inflammation. Na inflammation ĩno kĩrĩa ĩgwĩka nĩ ĩkwanjia gũcause mucus, na mũndũ ũyũ nĩ ekũremwo nĩ gwĩka atĩa. Na yoka haha ndogo ĩno rĩ, air bubble tũkoragwo hau, tũrĩa tũtũmaga rĩera rĩcenjanio tũrĩa tũreta alveoli rĩ, nĩ tũkũremwo nĩ kũhota kũ inflate na kũ deflate. Na so ta ĩno ya depositwo ĩhianaga tarĩ mũndũ waitwo, tondũ ihũri rĩrĩ rĩtirahota kũ exchange rĩera rĩu. Na what ũkũ realize nĩ atĩ mũndũ ũyũ oxygen yake ndĩrahota kũingĩra mwĩrĩ-inĩ. Na aya nĩ andũ arĩa ũngĩrora normal oxygenation ĩyo twĩtaga pulse ox yũkaga 92% and over ya mũndũ ũyũ. Ũyũ nĩ mũndũ mũgũtũngana nake barabara ĩ 89 ona 85. Na Ta mũndũ ndũngĩigua mũhũre nĩ COVID. Nĩ amenyerire, ĩ, na nĩ amenyerire at least gũthiaga atarĩ na rĩera. Na mahũri maya tondũ nĩ mathingwo rĩ, na nĩkĩo tũgũcoka twarie ũhoro ũrĩa wa vaping, tondũ ona vaping yũkaga gũkũ ĩga suffocate mahũri mau ĩga cause wũimbo ũmwe mũnene mũno rĩ. So mahũri maya tondũ nĩ mahumbwo rĩ, mwĩrĩ ũgwĩciria aya tũtirĩ na, no ũkorwo hihi tũraga rĩera tondũ tũtirĩ na oxygen. Nĩ ũndũ wa kwaga, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, hemoglobin kana red blood cells mass rĩ, ĩgũthiĩ igũrũ. Na thakame ya mũndũ ũyũ nĩ ĩkwanjia kũmata. Na thakame ya mũndũ ũyũ yanjia kũmata compared na ũrĩa rĩ, ũkuona rĩngĩ hemoglobin yake ĩkĩanjia gũkinya 21. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũiga ona angĩtiga. Ndogo ĩyo, mũrarĩ ũcio ũreta ta. Atĩ ndumaga. Atiga rĩ, mũrarĩ ũyũ over time, mahũri ma gũkũringana anyuĩte kahinda kaigana Katwa assume atĩa. anyuĩte mĩaka ĩtano. Kuma mĩaka ĩtano no anjia gũthũkia mahũri mau cells ici. Na ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũkaigua tondũ alveoli ici itirahota gũ constrict ũrĩa ciagĩrĩire rĩ. Rĩu mũndũ ũyũ no ũkaigua agĩa nyamũ ĩrĩa twĩtaga COPD, chronic obstructive pulmonary disease. Na ũyũ nĩ tondũ mahũri mau mangĩthĩnjwo makoragwo mahiana maimbĩte such that matirahota, Makahohita. nyamũ icio itirahota kũruta wĩra. Na andũ acio nĩo wonaga mahuhagia na kanua rĩngĩ ũkonaga ta nĩ ka atĩa, nĩ kaneneha. Na, you know, nĩ ũndũ wa gũkorwo mahũri maya nĩ mathũkire. Kũrĩa mathũkĩtio, after 5 years nĩyo twĩtaga 5 pack days, angĩkorwo nĩ arĩkĩtie kũnyua already mĩaka ĩyo ĩtano, nĩ anjia gũthũkia nyamũ icio. Tũragwa atĩ andũ a mũhĩrĩga ũyũ nĩkĩo marokagwo nĩ COVID. Kĩrĩa Ĩramoraga gĩkaga nĩkĩ? Mwĩrĩ ũyũ ũthondeketwo, mwĩrĩ witũ nĩ ũrĩ devolution system ĩmwe njega mũno. Na ĩrĩa njega biũ nĩ ya haha airway. Devolution ya airway. Immunity yaku ĩthiaga ĩkaigwo hau, ĩkarũagĩra hau. Kuma maniũrũ nginya haha, mwĩrĩ waku nĩ equipĩtwo na immunity kana jeci cia kũrũa. Mũndũ ũyũ ndarĩ na jeci icio, nĩ oragire. Chemicals cianjagia kũgũtha jeci icio, na iria imwe igũthagwo nĩ icio tũraruta cereal, iria itũmaga ũkorore, gĩkorora kĩu gĩthenge. Na so mũndũ ũyũ wona aingĩra haha hatirĩ na immunity wa number 1, na already tugire rĩera rĩtiracenjania oxygenation yake, mũndũ ũyũ ndangĩ survive COVID most likely, nĩ ekũgĩa na complication imwe nyingĩ mũno. Ona to COVID. Na atĩrĩrĩ, ũiga tu rono ihũri. Rĩrĩ, ĩno nĩ Kwĩna ĩmwe. kũndũ kũngĩ. Kwanjia njuĩrĩ nginya rwara rwa kũgũrũ nĩ kũgũthe. Haya, ndagĩtarĩ, coka haha. Nĩtũgũkorwo tũgĩco na nĩũgũcoka ũmũthĩ ũgũtinda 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 hau ĩyo ndoiga ũreherwo nĩguo Ĩĩ, ũgĩtwĩre. hatirĩ thĩna. Atĩrĩrĩ Nancy, nĩ mũhũthagĩra mbica ici gũthomithia andũ? Mũno mũno. Mbica ici, mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ, nĩ tũcitwarĩte kinya macukuru, nĩ tũcinengerete community health workers ciothe, na no tũraciongerera. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũranyonete kũrĩa Rware kiumia gĩthiru, tũrarĩ na workshop ta cia mũthemba ũcio inyanya, tondũ tũrarĩ na coverage ya counties 24, na mweri ũyũ rĩu ũyũ twaingĩra nĩ tũgũthiĩ icio ingĩ 23. Tũthiĩte na mbica ici tũkĩcihũraga, tũgĩciĩkĩraga brochures, tũgaciĩkĩra kĩndũ gĩtagwo smokers body, kĩndũ gĩtagwo smokers body, tũgakorwo na mapambo maingĩ na banners. Nĩ tũcinengeranĩte mũno mũno maobici mothe ma thirikari makorwo na smokers body, nĩ ũndũ wa kuonania na ũguo ndagĩtarĩ auga, kuonania atĩ kuma njuĩrĩ kinya rwara rwa kũgũrũ, na tũgathiĩ ciĩna mandĩko mwena ũyũ ũrĩa mandĩko ma gĩthweri, mwena ũyũ mandĩko ma gĩthũngũ, nĩgetha mũndũ wothe ethomere na eiguĩre. Na rĩu nĩ tũrĩ na kũrĩa mathukuru nĩ twarutithanirie wĩra na KICD, Kenya Institute of Curriculum Development, nĩgetha ndeto ici cingĩre ona mabuku-inĩ ma ciana cia primary school, CBC-inĩ. Nĩ tũrĩ na ũhoro ũyũ wothe nĩgetha mwana wothe athiĩ agĩkũra rĩ, athiĩ akĩmenyaga ndeto cia mathara ma tobacco. Mbica ici nĩ tũciĩkĩrĩte ona mabuku-inĩ macio, na nĩ tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra, o tũkĩongagĩrĩra, o tũkĩongagĩrĩra. Rĩu ũrĩa ngũgĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, tondũ Rome ndĩagĩokirwo na mũthenya ũmwe rĩ, tũthiĩte tũkĩongagĩrĩra ũhoro ũyũ, tũkĩongagĩrĩra, tũkĩongagĩrĩra, tũkĩongagĩrĩra o handũ hothe, nĩgetha mũndũ wothe aigue. Nĩ tũrathaitha koguo mathukuru mothe ma primary, ma secondary, ma high school makorwo na mbica ici, na rĩu tũgathiĩ tũkĩongagĩrĩra ona watho-inĩ kuongerera ici ciroka mambo kisasa, icio cirahithwo tarĩ flash disk kana tarĩ service cia ngari ta kana tarĩ karamu ka highlighter. Ici itarĩ na katogo, kũrĩ ici itarĩ na gatogo, ici irekĩrwo ka liquid gagakundagwo ta gatarĩ na ndogo. Nĩ kũrĩ Na gatarĩ na karekĩrwo mũkunda. chai-inĩ? Aca, ti cai-inĩ mũno, nĩ gwĩkĩra tũ devices tũu, okorwo nĩ kanyamũ-inĩ. No arĩgucia. Nĩ gakũgucio. No arĩgucia, Ĩĩ, nĩ tuone nĩ agucia. Ĩni rĩu nĩ kweheria ĩno ya kũringana na kĩbiriti ũgucie rĩ. Tondũ nĩ twauga don't smoke, don't smoke here, no smoking Ĩno ya here. kũhũthĩra kĩmũrĩ. No smoking here, don't do. Ndege-inĩ ndũkũgucia, matatũ-inĩ Koguo arĩ ona ndũkũgucia, cio na kũu. thukuru ndũkũgucia, mĩkawa-inĩ, public places ndũhunjia, nĩgetha cigathondekwo mambo kisasa, Nĩ nĩgetha innovation. nicotine, nĩgetha nicotine ĩyo ĩingĩre. No yaingĩra rĩ, rĩu nĩgetha mũthondeki wa indo icio rĩ, arenda we aracaria mbeca, koguo nĩ agũgũthondekera cirĩ na mĩthemba ĩyo na mĩthemba ĩyo. Ta rĩu mũthondeki wa mũgate rĩ, arĩ na mũgate, arĩ na cabaci, ena thigondi, Acoka ena akĩambia keki, kwatũranga. Akĩwatũranga na atĩa na atĩa. Rĩu nake ũyũ arathiĩ athiĩ atindĩkĩrĩirie andũ nicotine ĩno nĩgetha ĩingĩre. Na rĩu o ta ũrĩa mũndũ ũngĩ agũtwĩrĩte haha nĩ atĩrĩrĩ, nicotine yaingĩra mwĩrĩ rĩ, mũndũ yaingĩra, nyota ũcio waingĩra mwĩrĩ, Ĩyo nĩ thoko. arĩũcaria, ĩĩ, arĩũcaria atĩ angĩigua mũndũ ũranyuĩra thigara o kũu barabara-inĩ, nĩ akũgucĩrĩrio. Rĩu Athiĩ akahoe. Athiĩ akahoe kana athiĩ rĩu koguo ũrĩa mũndũ ũrĩa ũrathondeka mĩthemba ĩyo yothe rĩ, arenda nicotine, nyota wa nicotine ũkũingĩre, kana ũingĩre mwana ũcio, kana ũingĩre mũndũ ũcio teenager. Kwanza aya marĩ below mĩaka 20, toguo ndagĩtarĩ atwĩra, nĩgetha nyota ũcio ũingĩre na nĩgetha atuĩke customer for life. Rĩu ithuĩ tũragirĩrĩria andũ matige kũingĩra handũ hau, kana mahũri mao matigathũke ũguo tũrona mbica-inĩ icio, meciria mao. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ndĩritũ, niĩ njikarĩte o haha na ndagĩtarĩ nĩ agũtwĩra rĩ, hihi nicotine ĩno yaingĩra handũ hau kĩongo-inĩ rĩ, hihi nĩyo ĩrathiĩ ĩgathũkia kĩongo? Tondũ nĩ tuonete wongerereku wa mental illness, angĩ makoragana, gender based violence. Niĩ rĩmwe nĩ ndĩrakira ngeĩra atĩrĩ, no korwo maũru maya mothe nĩ ũndũ wa wongerereku ũcio wa kũhũthĩra nicotine rĩ, ũguo gũtwĩrĩte haha atĩ decision making rĩ, ĩ mũndũ gũtua matua. Rĩngĩ agatua matua mathũku, nĩ ngũraga ũyũ, nĩ ngũraga aciari, nĩ ngũcina thukuru, nĩ ngwĩka atĩa. Hakiri daktari mundu uranjira atiriri, kindly ask daktari kama health effects za sigara ni the same na za bangi. I've been smoking bang. No, I've been smoking for the last 8 years and I'm 23. Ucio nĩ kuonania ambĩrĩrie kũnyua na mĩaka Marĩa ĩigana? nini mũno, Marĩa nini ũcio nĩo Tondũ maratũgia kĩndũ mĩaka 15. gũtiga thigara, tondũ especially ũmenye thigara nĩ harĩ that nicotine na nĩ harĩ the behavioral kana emotional part ya kũnyua thigara. So harĩ thigara rĩ, so both of them, thigara na nicotine rĩ, sorry, nicotine na bangi, ithiaga igakora that tugire limbic system, reward system, nayo nĩyo abusagwo. Mũndũ wothe wana abuse drugs, mũndũ wothe wana katia ona kũrĩa ũkaigua wahũna wega, no part ĩyo ya limbic system ĩyo twĩtaga the reward system nĩwe ĩtũmaga. Na so harĩ bangi, kĩrĩa mũno mũno yonekanĩte na nĩ study ĩrekwo, I think was New York mareka, nĩ atĩ andũ aya marahũthĩra bangi, tondũ nĩ ũndũ wa kũrigorize atĩ ĩhũthĩrwo rĩ, nĩ maragĩa na mĩrimũ ya heart disease tene, na nĩ maranjia kũgĩa na mĩrimũ ya meciria tene, na makanjia gũkorwo rĩngĩ ona performance na productivity yao nĩ yathiĩ thĩ. Harĩ nicotine rĩ, kĩrĩa kĩreka na kĩrĩa twagĩrĩirwo kũmenya, andũ aitũ nĩ mathũkire. Most of these nĩguo ituĩke addictive nĩ irekĩrwo chemicals ingĩ. Ona icio ũraigua e-cigarette ingĩ gũkorwo ti thigara mũno, ti nicotine mũno, nĩ chemicals iria ciĩkĩrĩtwo hau. Ta rĩu ĩyo ici ũrona cipakĩjĩtwo otherwise, icio ũraiga e-cigarette rĩ, ihũthagĩra nyamũ twĩtaga vitamin E acetate, na ĩrĩa ĩngĩ nĩ propylene glycol, na icio nĩ oiro nĩguo stabilize nicotine ĩno. Na nyamũ icio ciaingĩra mahũri-inĩ, ona nĩ iroraga ciana US, tondũ ithiaga ikahinga mahũri mau, nĩ ta gũ-suffocate ũiro ĩyo yathiĩ. Na gũtirĩ maũndũ maingĩ moĩkaine, but down the road 10 years nĩ tũgũkorwo na mathĩna maingĩ mũno mũno ma nyamũ icio. Ena mũndũ rauga nĩ anyuĩte bangi mĩaka 4 na arĩ o sawa, akiuga. Akiuga agĩciria. Ũngĩ narauga atĩ rĩrĩa atagucagia thigara, mandaco make marĩ mahũthũ mũno, no rĩu hinya nĩ wongererekete mũno ambĩrĩria kũnyua thigara. Nĩ maheni. Mwĩrĩ ũcio nĩ Ĩ, nĩguo aroiga, arauga arauga ena mandaco mũno kuma Nĩ maheni ũguo nĩ kuma kwĩra ambĩrĩria kũgucia thigara. Nĩ kwĩra areĩra. Nĩ ona mũnyui wa njohi eciragia mandaco nĩ mega mũno tondũ nĩ aranyua njohi, which we know njohi stimulataga brain no ndĩperformaga. So mwĩre ca na athiĩ na mbere kũnyua ũguo, no nginya agĩkinya mĩaka 40 aganjia kũrĩra, akanjia kũrĩra nĩ ũndũ weo. Ingĩmwĩra, please think otherwise. Atĩ kana I report a woman wĩna kana gacia, wĩna kana ga wiki 2, na nĩ aranyua njohi na nĩ aragucia thigara ona akĩongithagia mwana. Well, twambe tuge effect cia thigara, cia njohi na thigara. One, thigara, mũtumia wothe angĩoha nda anjie kũnyua thigara, mwana ũcio nĩ aciaragwo e underweight na nĩ aciaragwo na ena a lot of congenital abnormalities nĩ ũndũ wa effect cia chemicals ici tũrauga. Angĩnyua njohi ena nda, mwana ũyũ nĩ agĩaga na alcohol fetal syndrome, akagĩa na kĩndũ ta mental retardation, hakiri ciake igakorwo na mwĩrĩ ũcio wake ũgakorwo nginya nerves ciake itirathiĩ wega. So subsequently angĩanjia kũnyua thigara rĩrĩa arongithia, mwana ũyũ nĩ egũkorwo na mathĩna maingĩ. Na nĩ tũĩ ũngĩkenda kũmenya kĩndũ kĩgũthaga thigara, kĩrĩa nicotine ĩno nĩ affectaga mental development. Ũngĩkanyua njohi thigara ũtakinyĩtie mĩaka 25, tondũ hakiri no irakũra, andũ acio in their lifetime makoragwo na effect njũru mũno harĩ hakiri ciao kũ develop. So no mwana ũcio arahetĩria, tondũ mwana ũyũ wona anjia kũ sense indo icio, hakiri cia mwana ũcio itigũkũra ũrĩa mwana ũyũ agĩrĩirwo. Na nĩ njiguaga nĩ kũrĩ children protection. Yes. Ithe gũtirĩ thirikari-inĩ kũrĩ children protection Ta kwanyu body. Ndonaga ũngĩoneka ndũra mwana kuoyagwo nĩ Mwana thirikari. Ĩ No gũkũ ndiona ta maũndũ macio ta marathiĩ na mbere. Ũtanathaka kũu nĩ kũru mũno, kũu ona nĩ kũru. Reke Atĩ ona tuge. mũndũ nĩ agũtunywo mwana. Ĩ, ti no nĩ atunyagwo na gũtunywo like that arĩ itherũ. So akorwo nĩ kũrĩ children protection body gũkũ rĩ, ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra hau, tondũ mwana ũyũ hakiri ciake na mwana ũcio ndegũkũra ũrĩa agĩrĩirwo. Nancy, muthuri ti Matiang'i akĩaria kũrĩa Naivasha gũciakĩa kĩgomano gĩa kerĩ harĩ honge itiganĩte cia thirikari kũrĩa Naivasha, wakĩra rũhonge rwa AG, rũhonge gũcia DPP, DCI, Interior, honge ciothe ici na Matiang'i arũgama akiuga atĩrĩrĩ, twaga kwĩhũga tũgũthura ambunge mĩkora na andũ a gũthambia mbeca na andũ a maũndũ ta macio ũragweta 40%. Inyuĩ mũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, tondũ wagũkora kiugo iga atĩ mĩaka 7 ĩgĩikara watho ndũrarutithio wĩra, nĩ tondũ maybe arĩa marĩ thĩinĩ wa stakeholders thĩinĩ wa biacara ĩno ya maũndũ maya tũragweta rĩ, onao nĩ marũgamagia mbunge nĩkĩ nĩguo mathiĩ kuo matigĩrĩre watho ndũramoha moko. Ĩ inyuĩ no inegene mwena na gũkũ na macukuru, no kũrĩa mawatho marathondekwo rĩ, andũ aya nĩo maramahe mbeca mathiĩ makarũgame nĩkĩ nĩguo mathiĩ kũrĩa mamarangĩre harĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya. Kĩũndũ kĩu nĩ gũka mĩcemanio-inĩ yanyu ya bodi. Eke ngwĩre Ndĩritũ, bodi ĩno ũrĩa ĩthondeketwo nĩ multi-sectoral, ĩna mũndũ wa kuma Attorney General, Children's Department, ena mũndũ wa kuma Ministry ya Devolution, ena mũndũ wa kuma, ena andũ ta atatũ a Ministry of Health, the Director of Public Health, na na ũngĩ ũrarũgamĩrĩra Director General, ena andũ a kuma, ena mũndũ wa kuma NEMA, ena mũndũ wa kuma KEMRI, ena mũndũ wa kuma National Council of Women of Kenya, ena mũndũ wa kuma Attorney General, ena mũndũ wa kuma Civil Society NGO Council, ena mũndũ wa kũrũgamĩrĩra religious bodies, religious bodies, tondũ nacio nĩ cigurikaga na maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ mũno. Koguo is a multi-sectoral approach to tobacco control. Na rĩu koguo kwĩna mũndũ wa children's, but Ministry of Agriculture nĩ nũgamĩrĩre, nĩ Law Society of Kenya nĩ nũgamĩrĩre, na KMA, Kenya Medical Association. Koguo is a multi-sectoral body ya kũrũgamĩrĩra watho ũcio wĩgiĩ thigara. Rĩu ngwenda gũgĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩrĩma mũgũnda wa waru kana ũrĩme mũgũnda wa kahũa kana mũgũnda wa kĩrĩa kĩngĩ rĩ, nĩ gũkoragwo na mbegũ njũru, nĩ gũkoragwo na kĩwaru gĩtanakũra wega kĩorete, no gĩtingĩgiria ũrĩmage waru tondũ imwe nĩ ciriora. Rĩu koguo example ĩyo wahe nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona watho ũrĩ kuo na watho ũrĩ na athondeki arĩa marathondeka rĩ, nĩ kũrĩ amwe marĩkorwo matarĩ na wendi mwega, no kĩu nĩ kĩmerera kĩa mũndũ. Ona rĩrĩa Ngai ombire andũ rĩ, ciana cia Adamu na Hawa rĩ, kwarĩ na Kaini na kwarĩ na Habeli. Koguo Kaini ndarĩaga thĩinĩ wa watho, thĩinĩ wa nyũmba, thĩinĩ wa kũ. No ũguo ndũngĩgiria ithuĩ andũ a wendi mwega twage kwĩra Kenyans haha he kĩndũ kĩũru na twage kũgitĩra ciana. Koguo ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tũrĩ board na tũrĩ Ministry of Health, nĩ tũkũgitĩra ciana, ciana citũ itikũheo, nĩ tũgũcithomithia, tondũ ta rĩu niĩ ndirĩ ndanyua na ciana citũ itirĩ cianyua na tũtinyuaga, na gwitũ mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyua, tondũ nĩ twerirwo kuma tũrĩ andũ anini, gĩkĩ ti kĩndũ kĩega, gĩkĩ ti kĩndũ kĩega, gĩkĩ ti kĩndũ kĩega. Na rĩu koguo nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno mũno twĩrigĩrĩirie tondũ aciari nĩ maugire. Rĩu tũrarigĩrĩria aciari mauge, na andũ okorwo nĩ voters acio wauga, voters mathuthurie mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũyũ nĩ akarũgamĩrĩra ũgima wa ciana citũ. Andũ matige kũhenererio na mbeca na maheni maingĩ. Ta rĩu kũrĩ na iheni rĩraciarwo kana iheni rĩratwarithio atĩ harm reduction. Gũtirĩ kĩndũ ta harm reduction, atĩ gaka rĩ, gaka gatirĩ na thumu mũingĩ, ũngĩrũmĩrĩra gaka kũnyua gaka na gwĩkĩra gaka kanua na kana kũhũthĩra gaka rĩ, atĩ nĩ ũrĩtiga kũgucia thigara. No ũcio rĩu ũcio nĩ maheni, tondũ mũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Ndĩritũ, mũndũ ũrĩa bottom line yake arenda profits, arenda o mũthenya akaingĩria bilioni akaunti-inĩ ciake ahũthĩrĩte ciana citũ. Kaĩ ithuĩ tũngĩgĩtĩkĩra ithuĩ tũrĩ atimia na tũtingĩtĩkĩra twĩ bondi. No kora tuĩka rika inini rĩrenda rĩu toguo ũragweta ka flavour ta rĩu ga strawberry. Akaigua nĩ aranunga strawberry. Rĩu rĩ nĩ kũhenererio tondũ ũrĩa athondekete maheni macio nĩ tondũ mwendia arathondeka maheni macio kũgucĩrĩria harĩa ndagĩtarĩ arauga atĩrĩrĩ, harĩa kĩongo hakoragwo na reward system, no ndarakwĩra atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũkũgucia nyamũ ĩno noguo meciria maku magĩthiĩ, no igua ĩrathiĩ karinga handũ thĩinĩ wa meciria gatongoria. No Aciari matiũĩ kanyamũ gaka nĩ karĩkũ, arutani matikamenyete ĩ tondũ nĩ mabokisasa mabokisasa. Ona githĩ ndatwĩrire atĩ kũrĩ kangĩ gagwĩkĩrwo kũ kana gagwĩkĩrwo kũ kana gagwĩkĩrwo kũ kana ta gĩkwĩro ta ĩ. Rĩu koguo rĩ, ũrĩa aracaria nicotine addiction ĩkorwo ĩrĩ so widespread na ĩrĩ ĩ so high gũkũ, ĩkorwo atĩ kũndũ guothe ĩcagacĩte icagacite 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 nigetha we mbeca aingĩragie aingĩragie aingĩragie. Rĩu koguo ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tũrĩ board na tũrĩ thĩinĩ wa Ministry of Wealth, ithuĩ tũragitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa Kenyans. O toguo ta rĩu tũrarĩ na ĩkĩrai mask, ĩkĩra mask, ĩkĩra mask, ũguo tũrarĩ na thiĩ ũgathecwo cindano ya kwĩrigĩrĩria vaccination, na ũguo tũrarĩ na wash your hands, wĩthambe wĩthambe wĩthambe. Rĩu ithuĩ nĩguo ithuĩ tũrauga wĩgirĩrĩrie wĩgirĩrĩrie, kanyamũ gaka ti kega, kanyamũ gaka ti kega, kanyamũ gaka ti kega, nĩ karathũkia meciria. Gũtirĩ mũndũ ũciaraga mwana atĩ mwana wake aremwo nĩ kũgĩa na ũgima wa mwĩrĩ. Ta rĩu ũguo mũtumia ũcio werwo hau rĩ, atĩ nĩ aragucia thigara, nĩ aranyua njohi na nĩ arongithia mwana. Rĩu kũu ũcio agĩrĩirwo nĩ gũtunywo mwana ũcio. No na nyamũ ici thigara ici cirangĩragwo nĩ nĩ thigari ikirutwo either kana irauma na nja kana o kũrĩa irauma. Nĩnjũĩ nĩ ngũkũria kĩũria kĩu kiuga ũthagumie kĩu nĩ na oro harĩ na kĩngĩ, kana nĩ mũrarora matukũ megũka nĩ kũrĩ hĩndĩ ũhoro wĩgiĩ ũgucia wa thigara ũgatuĩka banned thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kũringana na meciria maku ma board. Ndagĩtarĩ, no nĩ njemanagia na ona marĩgĩtarĩ na ngona no maranyua kanyamũ gaka gathigara ikĩrĩ njũru nakĩ? Nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wothe nĩ arĩ ũmũndũ, na just because mũndũ nĩ aranyua thigara kana kĩ rĩ, ti kuga atĩ ona ũngĩmoria nĩ moĩ ti njega. Funny enough, pediatrician ũrĩa wa nderuti ndamentire nake arĩ ndingĩmũgweta rĩtwa, no anyua thigara nginya akanyue hĩndĩ ya snow, agũtigaga ũkĩona ciana agateng'era harĩa barabu-inĩ, no gĩcoka akaigua kwĩra nĩ makwĩyũraga, agacoka rumu. Na kiugo kĩrĩa kĩa mbere ambaga gũtarĩria ciana teenager, tondũ rĩu ciana nĩ mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 gũcoka na thĩ, nĩ matikananyue. So nĩ makoragwo moĩ ona you know, no rĩu ndũngĩkiuga atĩ tondũ mũtugo mũru kĩ ndũngiuga ona hunjia ĩyo ũrona nĩ kũrĩ amwe manyuaga thigara ici nĩ moĩ ti njega. Na so what we do nĩ kũrora mũno mũno kũma alarm na kũma educate, tondũ ũngĩtuĩria andũ acio rĩngĩ makĩanjia kũnyua rĩ, education ĩrĩa yarĩ platform iria ciarĩ kuo cia kũmabundithia ũhoro wa gũtiga kũnyua rĩ, matioĩ. In the 1960s 70s most likely na 50 na kũu ũguo, icio ciarĩ style. Okay, style ekĩra boro bottom, ekĩra ka high heel na kĩrĩ, mũcionekage na style. No rĩu nĩ maramenya, na mũndũ ndagĩka ĩno ũranyua thigara kana ũranyua cica na akanyua indo ici ingĩ, aranyua akĩmenyaga ti njega. Okay. Arehia akĩmenyaga. Abai mũrũgamia oro hau tũkwamba gwĩkĩria twĩna Nancy Gachoka, Tobacco Control Board, na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, tũkĩaria ũhoro wĩgĩmainie na ũhoro wa thĩ ĩgũkorwo ĩkĩrũa na ũhoro wa ũgucia atĩ wa kĩraiko. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Kuria tũrathiĩ kũu ndangĩtũrehera thĩna, nĩ mũndũ wĩ ngumo, twamũtwara kũndũ kũngĩ andũ mekũmũmenya na mambĩrĩrie icanjama. Inyuĩ mũtikanyite mũriũ wakwa, oi mũtigani mũrekiei, mũriũ wakwa gũtirĩ ũndũ ekĩte. Niĩ ndikũmenyaga atĩ nĩ gũtuku ũguo. Rĩu niĩ ngũruta taxi kũ? Gũtirĩ na ngari, ngũhota atĩa gũthiĩ ceceni-inĩ ya borithi? Ĩ we nĩ ũĩ 5,000 thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩrwo na itina 100. Ĩ ũyũ karĩ ũi mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendicũ we. Wĩra gũkũ nduta ndenda no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango ĩ. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign ke staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ndakũgeithia na gĩtĩo mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Njĩtagwo Josephat Macharia. Rĩu no wĩgĩre aciari akwa mũrĩ agoro thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hihinya star 860 star 415 hash. Na ũririkane gũkũ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngai akũrathime. Tũgĩcokereria anga mũndũ ũkĩrĩ na mwana agĩtĩka mũcemanio akĩtĩka mũcemanio tondũ no akĩigua ũrĩa ũkĩhana na mũno mũno no gĩthiĩ gũthura ũkĩrore kana hihi mũndũ ũrĩa ũrathurwo athiĩ kũgitĩra kana kũhũrana na maũndũ maya. Ndagĩtarĩ ũturie tu ũhoro wĩgiĩ maũndũ ndiũĩ kana Kevin twĩna mbica ĩngĩ ya hihi ĩragĩthiĩ nginya magũrũ na njuĩrĩ na kĩ ngwĩciria nĩ njũĩ cioka nĩ ũgũcoka ũthiĩ harĩa ĩ rĩu ũgwetie tu o ihũri no nyamũ ĩno tũmagĩra kanua nĩ ĩrehaga cancer ya mũmero? Gũtirĩ cancer ĩtarehaga kwanjia cancer. So yaingĩra thigara yaingĩra harĩa ĩraingĩrĩra kanua rĩ, one okorwo nĩ mũndũ ũramĩchiu kana tobacco ici irekĩrwo kanua, magego cavities no nginya anjie kũgĩa na thĩna wa magego, na itoĩ wanjia kũgĩa thĩna wa magego thĩna wa ngoro wahota kũingĩrĩra hau. Cancer cia iromo, gums na cia nginya mũmero, esophageal cancer, cancer cia nda as well nĩ ikosagwo. Yaona yaingĩra mahũri, mahũri nĩ ikosaga cancer, is the leading cause ya cancer cia mahũri. At the same time nĩ ikosaga mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga chronic ĩrĩa associatagwo na kũnyua thigara, especially nĩ iria twĩtaga COPD, chronic obstructive pulmonary disease, na nĩ icokaga ĩga cause chronic bronchitis na interstitial lung disease nĩ ikosagwo especially nĩ andũ arĩa maranyua thigara. Mũndũ ũyũ hakiri-inĩ nĩ ihingaga mĩkiha ĩrĩa mĩnini ya hakiri, na through that mũndũ ũyũ nĩ agĩa stroke. Maitho, mũndũ wothe ũranyua thigara nĩ akoragwo na risk ya kũgĩa cataracts, njereri ici ũrona, compare na mũndũ wothe ũtanyuaga thigara, so nĩ increasaga risk ya gũthũka maitho. Ngingo mĩkiha ĩrĩa mĩnene ĩtwaraga kĩrĩa thakame hakiri-inĩ nĩ agĩaga na atherosclerosis, ũkaigua mũndũ ũcio nginya nĩ anjia kũgĩa na kwanjia kũringĩka, kũigua thiũrũra na kũgĩa stroke. Wathiĩ ngoro, ngoro ndĩteithĩkaga nĩ thakame ĩrĩa ĩ thĩiniĩ, ĩteithĩkaga nĩ thakame ĩrĩa ĩkoragwo nyamũ iria twĩtaga coronary arteries, na coronary arteries ithiũrũrũkĩirie ngoro na nĩ tũmĩkiha tũnini mũno. So mũndũ ũranyua thigara risk ya heart attack nĩ ũndũ wa tũmĩkiha tũu kũhingĩka ĩho. Wathiĩ haha nda, andũ aya matihotaga kũrĩa wega nĩ effect ya nicotine ĩrĩa ĩkaga brain, tondũ already reward system nĩ ngenu, ndĩratinda gũtinda ĩgĩkwĩra nĩ ũkwenda kũrĩa. Na also nĩ ĩthiaga ĩkanjia cause cancer cia nda, na also waingĩra nda ĩyo harĩ mũtumia Ovaries, chemicals ici tugire ithiia ikoraga matumbĩ na marĩa matigara matikorwo me quality njega, na so mũtumia ũyũ ũkaigua o ũguo kũragia Nancy, mũtumia ũyũ no akorwo rĩngĩ ona fertility yake yathũkirio nĩ kũnyua thigara. Mũndũrũme waharũrũka testis, kĩndũ kĩa mbere kĩgũthagwo nĩ sperms. Wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ovary na sperm nĩcio ihũthagĩra energy ĩrĩa nyingĩ nĩ ũndũ wa kũhota kũ Gũkĩra ngoro. Gũkĩra ngoro. Actually, ovary ya mũtumia, cells cia ovary cia mũtumia ihũthagĩra about I think 120 more times energy gũ compare na ngoro. So noguo iragucia chemicals ici nyingĩ, na nĩkĩo ũrona infertility, ona nĩkĩo ũrona sperm cia arũme ithũkĩte mũno. Na actually, ũkĩona mũndũ nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũgĩa ciana, kĩũria kĩa mbere waũragia nĩ ũnyuaga thigara. So infertility ĩrĩa ya atumia no ĩrĩ kũrĩ arũme? Ĩni. Ĩni, nĩ ikocaga. Nĩ deformaga sperms? Yes, kĩrĩa gĩkaga, wona sperms nĩ requiraga a lot of nutrients na kĩ, na so chemicals ciaingĩra rĩ, nĩ imutataga DNA. Nĩ ireragwo atĩ handũ ha ĩthiĩ na mbere iracoka na thutha. Ĩni, ona rĩngĩ igakorwo ciĩ deformed tondũ sperms Imwe igakorwo itirĩ mĩting'oe. Tondũ chemicals ici ciĩ thigara-inĩ rĩ, ciaingĩra mwĩrĩ rĩ, ithiaga iga cause DNA deformation ya DNA. Rĩu ĩno ĩkĩbomwo sperm ĩyo rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũtwe, na ĩkorwo mũtwe ũyũ nĩ ta arrow base, nĩ ta mũguĩ. No rĩu ũgakora rĩngĩ icio ciĩ mũguĩ Ĩna rĩ, wathi. ĩra ĩĩ, ũgakora ingĩ ihiana ngurobu, ĩ ihiana ta barubu, itirahota kũ penetrate na itirĩ na enzymes icio. Nĩ deformed. Nĩyo ĩtagwo globalization ya sperms. Okorwo rĩngĩ ngingo itirĩ mũting'o ũyũ ndũrahota, rĩngĩ yagwa hau ndĩrahota gũthiĩ na mbere atĩ nĩ ũndũ wa kũrĩ sperms atĩ ici. ciagwa ikĩgagĩra hau. Ona ikanyitana, agglutination ikanjia Ikambĩrĩria kũ-agglutinate. kũhũrana. Nĩ ũndũ wa thigara ici, nĩ ũndũ wa thigara ici. Reke tũke nginya ndwara. Ĩĩ, what happens nĩ atĩ chemicals ici rĩ, idepositagwo handũ hothe. Ngothi-inĩ mũno nĩho tũcionaga, ndwara-inĩ nĩho tũcionaga, na njuĩrĩ-inĩ. Na nĩkĩo ona andũ aya manyuaga thigara, ndwara ciao ti nomo. Ona mũndũ wothe wananjia kũnyua thigara, ndwara ciake ithiaga ithũkĩte tondũ wa chemicals iria ciĩho. Number two, mĩkiha ĩrĩa ĩthiĩte ciara-inĩ icio rĩ, yanjagia kũhingana. Ũngĩkenda kũmenya effect cia thigara ndĩ affectaga mĩkiha ĩno mĩnene, ũngĩgakinya kũgĩa na aortic aneurysm nĩ ũndũ wa kũnyua thigara rĩ, kũrĩa kwahingĩkanire tene. Kũu nĩkuo andũ marengagwo magũrũ. Nĩkuo andũ marĩrengwo magũrũ, na nĩkuo mũndũ arĩgĩa kĩronda kĩa ndĩra. Actually, mũndũ ũranyua thigara angĩthĩnjwo mũthĩ ndahonaga narua tondũ mĩkiha ĩyo nĩ mĩthũkie, no angĩtiga thigara, after one year athĩnjwo, nĩ ekũhona narua. So ici nĩ indo iria imwe thigara ĩkaga. Na ũmenye mũndũ ũyũ wanyua thigara no akagĩa pressure. Haya, hypertension. Ĩni. Nginya atĩ cukari. No ekwamba agĩe pressure, na ekũgĩa pressure to mĩkiha ĩno ũrĩa ĩragĩa na information ya kundera ngoro, no nginya yongerere hinya wa kũhota gũkĩria thakame mĩkiha ĩno ya kundera. Through kũgĩa pressure rĩ, nayo hata kĩrĩa nyamũ ĩgwĩtwo depression, oh, sorry, diabetes ĩfollowaga thereafter. They are related. Mũndũ ũyũ anjirie kũnyua thigara, mũndũ ũyũ kwanja na thigara nĩ yonekanaga nĩ iraicaga blood pressure. So teenage icio ũrona makĩnyua thigara no makagĩa pressure magĩkinya mĩaka 40. Atĩ ũngĩnyua Viagra, ngoro nĩ kũringa tondũ wa maũndũ macio wata mũndũ ũnyuaga thigara. Ndawa icio cikocaga mũndũrũme kũgĩa na hinya ũcio wa gwĩka kĩũndũ kĩu rĩ. Kuongerera mandaco. Ĩĩ rĩ, tũcitaga the PD5 inhibitors, na kĩrĩa ciĩkaga nĩ atĩ ithiaga kũ affect mĩkiha ĩyo nĩguo ĩke atĩa, ĩrelax, nĩguo thakame ĩingĩre, nĩguo mũndũ ũcio agĩe na kĩ na erections. The problem is already nĩ athũkirie ngoro, na what you just did wa increase mĩkiha ĩyo ya relax rĩ, wa cause more cardi ngoro ĩhũre wĩra, ĩrute wĩra more than it normally does. Nĩho gĩkocaga thĩna ũcio wa ngoro. Atĩrĩ, maũndũ maya nĩ mũrera andũ na maigua ndeto ici nĩ maiguaga? Ĩ ndĩritũ nĩ tũrera andũ tondũ ithe ndikwĩrire atĩ tũkĩrĩ thĩinĩ wa Ministry of Health, koguo tũtiraruta wĩra in isolation. Tobacco Control Board ĩrĩ thĩinĩ wa Ministry of Health, na rĩu ĩkarutithania na thirikari ĩraruta wĩra na kĩndũ kĩretwo whole government approach. No mũratũmĩra kiugo tobacco nĩkĩ? Kaĩ mũtangĩetete kiugo kĩngĩ? Ndakĩigua ũru. Kaĩ ũrakarire? Nĩ ndakarire tondũ rĩrĩ, angĩkorwo mũndũ arenda gũgĩthũkĩria tũmũndũ rĩ, Tũmũndũ. Twana rĩ, ti mahĩtia. Rĩu nĩkĩo tũra Mũraga kweheria rĩtwa rĩu nĩkĩ? Ah. Mũrĩte ũndũ ũngĩ. Ehe, no Tondũ mũhaka kũgweta tu rĩu nĩ kwendia. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, we are Tobacco Control Board, tondũ tũrĩ thĩinĩ wa treaty ĩyo ya WHO ĩretwo Framework Convention for Tobacco Control, na ngwĩre atĩ noyo treaty ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ na kĩũngano-inĩ kĩu kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Na rĩu Tobacco Control Board ĩkĩrĩ thĩinĩ wa kũu kwa Ministry of Health. Rĩu nĩ kũrutithania wĩra na andũ othe nĩgetha andũ othe maigue. Ndĩrenda andũ, tũrenda andũ othe maigue ruo ta rũu ũraigua. Atĩ andũ Nĩ mũrĩhaga ta rĩu ũke Inooro mũrĩhe manĩrĩra ma kũmenereria ũhoro ũcio? Wao tarĩ civic education, gũ-sensitize mũingĩ. Tondũ hihi nĩ rĩ tũkoretwo mũno ciumia icio igĩrĩ ithatũ cithirĩte rĩ, nĩ tũkoretwo tũiyũrĩte kũndũ guothe Itakĩrĩ ndĩrona media-inĩ. Imenyithia gũkũ. Imenyithia nĩ tũgwĩkĩra. Ndamuonire o Nyĩrĩ. Nĩkĩo aca twarĩ kũndũ maita manana, twarĩ kũndũ centers inyanya mũthenya ũcio. Rĩu nĩ kũringana na mwandĩki wa mohoro harĩa angorereire na harĩ na No na mũtingĩũkĩte gũkũ atĩrĩrĩ, Nancy, ta rĩu kwa mũhiano tũtirathiĩ gũikĩria, rĩu mũgekĩra, rĩu ta rĩu mũgekĩra rĩanĩrĩra hau Ndĩngwĩrire handũ ha atĩrĩrĩ. rĩrĩ gweterera tu mwandĩki wa mohoro oke agũtegere tũmĩario wĩ Nyĩrĩ. Twarĩ kituo inyanya, workshop icio ciarĩ inyanya, kwarĩ kũrĩa Eldoret, Kisumu, Kakamega, Machakos, o kũndũ kũndũ twagĩthiĩte kũgĩa na workshop ĩyo. Ndĩngwĩrire atĩrĩrĩ, Rome ndĩagĩakirwo na mũthenya ũmwe, koguo no tũthiĩte o ũguo Ministry of Health ĩgũthiĩ tũgĩteithanagia nayo rĩ, noguo No ĩrĩruta ikinya gwa mbeca. ikinya. No ikinya gwa ikinya, na nĩ tũgũthiĩ tũkinye handũ ũtũigue kũndũ guothe ta ũrĩa HIV AIDS yaiguirwo kũndũ guothe ĩkĩrwo the ABCDs of HIV, atĩ abstain, what, do this, be faithful. Rĩu ona maũndũ ma tobacco control marĩkorwo na ABCD. Tũnyamũ tũtũ. Avoid addiction. Tũnyamũ tũtũ ndĩraigua tarĩ tũcegũ andũ manyuagĩra gũkũ taũni, tũcegũ. Oh, Smoking gacegũ zone. karĩa ga smoking zone. Gacegũ karĩa ga smoking No zone inyuĩ rĩ. mũkire natuo? Acha. Twarehirwo nũ? Thĩinĩ wa Framework Convention for Tobacco Control nĩ ĩrĩ na design ũrĩa gĩcegũ kĩu gĩa kũnyuĩra thigara kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, na gĩcegũ kĩu kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩ kĩnyũmba kĩnene mũno Atĩ mũno kĩnyamũ mũno. kĩna thoni. Kĩna thoni, kĩnyamũ gĩkunĩkanie biũ, kĩnyamũ gĩtangiumĩra ona kamũrukĩ ona kanini, gĩkorwo kĩrĩ kĩraihu biũ na kĩrĩ korwo kĩrĩ completely sealed, insulated, nĩgetha mwaingĩra kũu, andũ maingĩra kũu rĩ, makanyuĩra kũu, makerugĩra kũu, makekaranga. No marĩ kiumba hau moke kũrĩa tũrĩ? Moke kũrĩa Nancy arĩ na Rĩu design ĩyo yarĩ yarĩ an inhibitor nĩgetha andũ mamenye, tondũ ndũngĩnyuĩra kũndũ public-inĩ, ndũngĩnyuĩra ndege-inĩ, ndũngĩnyuĩra matatũ-inĩ, ndũngĩnyuĩra thukuru-inĩ, ndũngĩnyuĩra mũkawa, ndũngĩnyuĩra kũ. Ona Inhibitor, inhibitor nĩ ndũ? Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, kũgirĩrĩria nĩgetha Nĩ gwĩkĩra thoni nĩ na stigma. Ĩĩ, nĩ gwĩkĩra rĩrĩ. Tũrakũringĩrĩria atĩrĩrĩ, thiĩ thibitarĩ ũteithio gũtiga, thiĩ health center, nĩ kũrĩ na centers tũreta cessation and rehabilitation, na thibitarĩ yothe rĩ ĩrĩ na mũbango wa kuma hau gĩkurenge-inĩ kĩu. Nĩ ta no ta ũrĩa andũ matwaragwo njera. Ũkiuma njera rĩ, nĩ gakorwo wĩcirĩtie. Kana rehab. Kana rehab. Rĩu nĩgetha waingĩra hau rĩ, ũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩ atĩa ndĩreka? Tondũ haihũrĩte o kĩmũrĩ, o ndogo. O ndogo, na nĩ horu na nĩ suffocating. No rĩu ta rĩu tũrĩa wonete tũtiakirwo na mũbango ũcio, na nĩ Twangĩkire tarĩ gakona handũ harĩa Ministry- tondũ wonaga tu kabaũ atĩ smoking zone. Icio itiagĩrĩire. Ona nĩ mĩkawa ĩno yothe ĩrĩ gũkũ, anga no mũkawa ũmwe gũkũ ũgeretie gwaka a smoking zone ĩna design ĩyo ya WHO. Okay. Yeah. Ndagĩtarĩ, ndiũĩ kana nĩ ngũheo mbica yothe rĩu ya mwĩrĩ wothe, nginya maru nginya magũrũ. Nĩ njũĩ Kevin mwĩna Joan, nĩ njũĩ nĩ mũkũhe mbica ĩyo yothe ya mwĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ twĩ hakuhĩ mũno. Nĩguo ũkorirwo watũkinyia kwa twetereire mbica. Nĩ watwĩra nginya andũ wauga njuĩrĩ, atĩ andũ acio makoragwo na njuĩrĩ ihana cia huko. Chemicals icio mũndũ ũnyuaga thigara, ngĩra njuĩrĩ yake ndĩkoragwo ĩ natural, to chemicals icio nĩ igũthiĩ nginya njuĩrĩ-inĩ. So remember, njuĩrĩ ĩna dead cells, ndwara ciĩna dead cells, na magego. Na mũndũ ũyũ still nĩ ĩrathiĩ hau, nĩ ĩthiaga nginya mahĩndĩ-inĩ. Atĩ mahĩndĩ ma andũ acio no makeke? Very brittle, very brittle, makoragwo me mahĩndĩ mahũro mahũthũ mũno. Mũndũ ũcio kũgĩa na fracture active nĩ very easy. Rĩu combine that na mũndũ ũyũ acoke akorwo nginya nĩ aranyua njohi, mahĩndĩ mau makoragwo me moru mũno, na could be nĩkĩo andũ aya makoragwo na high risk ya gũkorwo mena arthritis. Could be Kweta nĩkĩo tũranjia rĩu hau kuona. nĩ matĩ thigara nĩ ĩhutanagia na arthritis? Ĩĩ, tondũ thigara nĩ affectaga quality ya ihĩndĩ. Ihĩndĩ ti kuona warĩo na mwĩrĩ, No ihĩndĩ rĩ muoyo. Ĩrathiĩ nginya kũndũ kwĩ mahĩndĩ thigara? Ĩthiaga nginya bone marrow-inĩ. Rĩu tiga rĩu Tombo. Affect bone marrow-inĩ wa mahĩndĩ nĩ ĩthiaga, tondũ nĩho harĩtũma ĩingĩre bone marrow-inĩ, ĩtũme red blood cells iria tugire rĩ cirutwo ciĩ nyingĩ, thakame mate, tondũ mũndũ ũnyuaga thigara thakame yake nĩ mata, na mũndũ ũnyuaga thigara nĩkĩo agĩaga stroke, tondũ yambire yahinga mĩkiha kũrĩa ĩragera nĩ yamatia. Yakundera. Yakundera, nĩ yamatia thakame, na wona yamatia thakame, thakame ĩyo ndĩhota gwĩka atĩa? So oxygen ĩyo ndĩhota gũkinya kũrĩa mũndũ ũrĩa ũreciragia aranyua nĩguo ecirie wega biũ rĩ, rĩu nginya nĩ agiria kũgĩa stroke. Nĩma nĩ ĩrehaga leukemia? Nĩ ũndũ wa Nĩ harĩ relationship? Most leukemia nyingĩ ikoragwo ithanaga into the familial part, no harĩ part ya gũ cause cancer cells rĩ, kũ cause cancer cells rĩ, nĩ gũtũma nĩ kũ increase risk ya mũndũ. Rĩngĩ ararĩ na risk ya kũgĩa cancer cells, no anyua thigara nĩ kũ increase, nĩ gwakania mwaki ũcio. He mũtumia ũranyandĩkĩra haha. Na nĩ wageithio nĩ Dr. Professor Lawyer Paul Kefisho. Paul Kefisho, Professor Wakiri. Tom Mugethi. Ĩrĩa aratũthikĩrĩria. Ũguo aratwandĩkĩra haha atĩ ona mararũa na mũrũme tokuma mahikanirie nĩaremetwo nĩ kuoha nda. Yes, this is our things na kwanja Na no wambe ũrie- arasmoke. Rĩu abatiĩ gũtiga kana ta ma device nĩ kapongo cia maratwĩrora? Kwanja kĩndũ kĩmwe ingĩenda kũria Professor Kĩbico, tondũ nĩ nyonaga akĩaria ũhoro wa tũbiacara na tũthendi rĩ, ta mũrie mũndũ ũnyuaga thigara rĩ, ona iya expense ya thigara rĩ by itself rĩ, nĩ mbeca cigana ahũthagĩra? Tondũ ndiũ ũrĩa yumaga, ndatigire anga yumaga ciringi 3 anga 5 mbagiti, rĩu ndiũĩ kũrĩa ĩrĩ. Nĩ nyingĩ. Na kũruta US. So has a economic economical part of it rĩu, one, angĩkorwo mũthuriwe nĩ anyuaga thigara na rĩngĩ akakĩnyua njohi, atatigĩte indo icio igĩrĩ, matikohanda. Ũyũ kũratuĩka nĩ mũtumia, manyuaga erĩ. Eh, manyuaga erĩ. Rĩu nĩwona nĩ double wa whammy. mũndũ na wa mũnyanya. Rĩu nĩ wĩtagwo Wa mũtumia ũyũ mathĩna ma mokĩte nĩ ũndũ wa kũnyua thigara? Most likely yes. Yangĩtiga? Angĩtiga nĩ kũ increase risk ciake kĩrĩa Chances. Chances ciake significantly ya kũgĩa mwana. Rĩu ĩyo nĩ double whammy, tondũ okorwo erĩ nĩ maranyua, ũmenye ũyũ aragũtha ovary kũrĩa matumbĩ maraturĩrwo, na agacoka ũyũ ũngĩ aragũtha kũrĩa testes irathondekerwo. So basically andũ acio erĩ matiga, tondũ kaingĩ andũ aya manyuaga thigara nĩ makoragwo na lifestyle yao ndĩkoragwo ĩ ũrĩa ĩkĩrĩ njega, tondũ rĩngĩ noigua rĩngĩ mũndũ nĩ arĩhetũka na hani hakuhĩ na njohi, noigua rĩngĩ mũndũ rĩngĩ kũrĩa gwake nĩ aremwo. Na tugire sperms na ovary nĩ ikwaga nutrients nyingĩ, koguo korwo ndarahota kũrĩa, matumbĩ make nĩ low quality, na acoke ũcoke ũkĩmenye okorwo nĩ mũthuri sperms ciake nĩ low quality. No niĩ ingĩmera kĩndũ kĩa mbere, tigani njohi, tigani thigara. Ona ni nutritionist especially nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũhoro wa irio, na most likely chances ciao nĩ ikuongerereka with a very high significant. Na ndĩmere gũtiga thigara, it's only hard the first one week. After wiki ĩmwe mũndũ atiga thigara ndakona withdrawals. Na arua atĩ nginya matũ. Yes. Atĩ thigara atĩ nĩ ĩtũmaga andũ magĩe na thĩna wa kũigua? Thigara ĩaffectaga kila kitu. Kũnyua thigara nĩ kũ increaseaga risk ya gũthũkia nerves iria iteithagĩrĩria kũigua. So mũndũ ũnyuaga thigara long term ũkũrũ-inĩ nĩ agakorwo na thĩna wa matũ. Ona rĩngĩ imwe nĩ ũndũ wa levels imwe gũthiĩ igũrũ, nĩ ekũgĩa na kĩndũ tũtaga ototoxicity. Akanjia gũkorwo na thĩna wa gũkorwo akĩgĩa na thĩna wa gũkorwo akĩthũkia matũ, akaigua inegene matũ nĩ ũndũ wa effect ĩno. Ĩ tũthiĩte atĩ nginya atĩ cataracts? Yes. Na andũ kwaga ngwĩciria haha Kevin nĩ araigua na kwaga kuona atĩ mask, ndiũĩ kana nĩ Nĩ indo igĩrĩ ĩkocaga mĩrimũ ĩrĩ. Kũnyua thigara nĩ ĩkocaga kĩndũ twĩtaga macular degeneration. Na macular degeneration, macula nĩho images ifomagĩrwo wega, ĩyo nĩ ĩthũkaga nĩ kũnyua thigara. Na nä ĩcokaga ĩga cause cataract. Njereri ici ũrona cingĩhĩte mũno nĩ ũndũ wa mĩrimũ ta ya cukari na indo ta icio. Mũndũ wothe ũnyuaga thigara nĩ ekũgĩa, nĩ akagĩa na thĩna wa njereri at some point. Atiga aremwo nĩ Ĩno ndero gũtiga nĩ maũndũ thigara. Maingĩ mũno female we atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ĩrehaga mathĩna ma bladder na kĩrĩa na kidneys na mathĩna ma mathugumo. Mũno. One thing twambe tuge, mũtumia wothe ũranyua thigara, risk yake ya kũgĩa cancer ya cervix nĩ nene mũno, tondũ thigara nĩ affectaga immunity na cells iria ikoragwo hau cervix-inĩ. So mũndũ agĩa na HPV nĩ ekũ increase risk ya kũgĩa cancer. Mũndũ ũyũ akĩnyua thigara nĩ ĩkosaga risk nene mũno ya kĩndũ twĩtaga bladder cancer kana cancer ya thũngĩ. Cancer cia higo pasi itionekanĩte mũno kũrirĩtwo na kũnyua thigara, no angĩanjia kũnyua thigara na akorwo rĩngĩ ararĩ na cells icio, mũrimũ ũcio nĩ ũnenehaga mũno. He kangĩ kamakia mũno haha kwa andũ ũgeithagia atĩ makorwo marĩa hehumo ciara. Yes. Nĩ thigara. Ĩtagwo peripheral vascular disease, PVD, na Ĩ, nĩguo peripheral ndamera, vascular, peripheral vascular vascular disease ĩkosagwo tondũ mĩkiha ĩrĩa ĩ kũrĩa kũraihu nĩyo yũkaga ĩhingĩtwo yambatĩte. It is the same concept. Andũ acio magĩaga ironda cia ndĩra na magũrũ mao kũganda, kũheha, na makagĩa ona angĩnyua mũno no akorwo rĩngĩ akĩgĩa nyamũ ĩtagwo kĩrĩa gangrene. Atĩ na ironda itihonaga. Itihonaga tondũ thakame ndĩrathiĩ kũu na nerves nĩ thũkie. Immune system nĩ ĩgũire. Absolutely. Na ini. Ini kwanja nĩ rĩkũgũthwo tondũ thigara nĩ ikosaga cancer ya ini. Macio nĩ maũndũ maingĩ, nĩ wega ũgĩthome kũrĩ Eyes, Brain and Psych. Yes. Ĩyo nĩyo gũtwĩraga ũhoro wĩgiĩ addiction, njuĩrĩ, iniũrũ, na atĩ impaired sense of smell. Iniũrũ, olfactory nerves iria ci iniũrũ-inĩ, thigara ithiaga ikamba ikoraga, nĩ kũraga ciũragaga nerves icio. Na ĩno nderwo atĩ nasal cavities cancer. Yes. Cancer ya maniũrũ. Atĩ ũrĩa mahuhagia Ĩni. atĩ gatharehe cancer ya Cancer ya maniũrũ, tondũ ũmenye mahũri makĩgĩa rita rĩmwe, iniũrũ rĩgĩaga chemicals ici ĩkĩingĩra na ĩkiuma, so ĩgũthagwo maita merĩ. Rĩu nĩ ndona wĩra ũcio nĩokire. Nancy, Yes. o tũgĩthiaga rĩ, andũ aitũ mainũkie kĩ itũ no twarie na tũigue wega, no nĩ kĩ gĩkĩ mũndũ angĩinũkia kuma kũrĩ kĩmũrĩ? Akũinũkia rĩrĩ, harĩ handũ handĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai atĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na rĩu kwaga ũmenyo wa kĩndũ gĩkĩ ũrahũthĩra, atĩ nĩ mwendia na mũthondeki wa indo ici ũrenda gũgũthondeka mbeca, na gũtirĩ spares cia maniũrũ kana cia mahũri kana cia mĩmero kana cia cervix kana cia thũngĩ. Tũngĩenda rũrĩrĩ rũnenehe, na rĩu rĩ economy nĩ thũkie mũno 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 nĩ ũhũthĩri ũcio wa indo, tondũ ciana citũ rĩ ciagĩthũka rĩ ciremwo nĩ kũ make decision rĩ. Harĩ mũndũ ũroria atĩ kĩraikũ kana nĩ kĩrĩ chemical. Tũrauga kĩraikũ kiumĩte mbakĩ-inĩ, na mũmera wa mbakĩ nĩ mũmera very greedy na mũthondekere waguo, na nĩkĩo tũrarĩ na mũthenya ũcio wa Nĩ ũhĩnjagia nginya mũgũnda. Ũhĩnjagia, tiga kũhĩnjia, ũkuaga kĩndũ gĩothe. Nĩkĩo ithuĩ Ministry of Agriculture na ya Health na ithuĩ Tobacco Control Board tũranyitana kwĩra arĩmi a mbakĩ. No ũrĩa ciko ci cia green we. Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũgũraga rĩ arenda wĩkĩre fertilizer na ũitĩrĩrie maĩ na ũhũthĩre ngũ ciaku. O nĩ ũndũ wa kũmithia. Nĩ ũndũ wa kũmithia, kũruria ĩka ng'ima ya mbakĩ ĩkuaga kiro tani 2.5, kiro 2.5 cia kũruria. Koguo ĩreka desertification, gũthũkia maĩ, gũthũkia mĩgũnda, na rĩu twacoka twoka gũthũkia mwĩrĩ wothe. Na rĩu Ndakĩra atĩ ĩgacoka kang'ima no ĩgũre probox. Rĩu Ũngĩendia. nĩwona rĩu nĩwona Ĩna nĩ mbia maũndũ nyingĩ mũno. maingĩ. Rĩu koguo tũraugire atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wa World No Tobacco Day, gũtirĩ kĩndũ kĩega ũkũrĩria-inĩ wa thigara na ũhoro-inĩ wa mbakĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega mũmera-inĩ ũcio, gũtirĩ ũndũ mwega thĩinĩ waguo kũringana na environment, gũthũkia na kũnina mĩtĩ. Hatirĩ ũndũ mwega yaingĩra mwĩrĩ, ĩrathũkia kuma njuĩrĩ kinya kĩara, ĩgathũkia mũno mũno, yathũkia ũciari wa nda citũ rĩ, wa ciana citũ rĩ, twagĩtigwo na rũrĩrĩ rũrĩkũ rĩu? Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ memenyerere mũno, ciana citũ nĩ cimenyerere mũno. Ũkĩrwo nĩ mũndũ ũgucie kanyamũ kana ũikie kanyamũ kanua kana wĩke tũmaũndũ tũu tũretwo mambo kisasa, Ũmenye wathũkia na wethũkia piũ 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 piũ. Wagĩthũkia kũrĩa kwega rĩ, arũme makĩrĩmwo nĩ mandacũ rĩ, we nĩ waga kũciara kana rĩ, kana ũgathũkie rĩ, kagĩe na meciria makunderu rĩ, twakĩrigia nakĩ? Rĩu nĩkĩo tũrĩ haha kwĩrorera mwĩroreri wa Inooro TV, wĩmenyerere mũno, andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Ũcio nĩ Nancy Gachoka, Tobacco Control Board. Na ndĩramenyithio nĩ ndagĩtarĩ Kĩbico atĩrĩrĩ, angĩkorwo bagiti yumaga ciringi 292 o 300 mau harĩ mwaka nĩ ciringi 106,500. Mwaka 100,000. Rĩu rĩ ndagĩtarĩ tũgĩtiriha ndio maũndũ maya tũkwaria ona thĩinĩ wa redio tugaga andũ aitũ a Kĩmũrĩ maigua ningĩ nĩtwendaga kũhĩrĩria mũno maũndũ thĩinĩ wa redio itũ ya Inooro. Tugaga nĩ mũciari wa Inooro TV. Kũrĩa hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na Michael Njenga naniĩ mũthenya ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwega wa mwĩrĩ na tũkwarĩria mũno na ũhoro ũyũ wĩgiĩ kĩraiko. Yes. Atĩ no nginya twambĩrĩrie gũtũmĩra ciugo icio nĩguo andũ maigue tũgĩtiriha. Yes. Andũ mainũkie kĩna kũrĩa andũ mangĩkuona. Tũgĩtiriha kĩrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ atĩ na mũno mũno especially andũ aya anini remere ti atĩ tondũ kĩndũ nĩ available nĩ kĩega. A good example, njohi na thigara iabusagwo tondũ availability yacio nĩ ciendagio na rĩngĩ ona mũndũ angĩaga kwendia nĩ kũrĩ andũ magĩtũmagĩrwo. Ti kuga nĩ kĩndũ kĩega. We ũtananjia kũnyua thigara kana okorwo nĩ ũranyua thigara wĩyũrie, are you ready gũkorwo ngurubu-inĩ ya andũ arĩa mirioni o mwaka tũrate thĩ ĩno, mirioni 8 o mwaka tũrate thĩ ĩno nĩ ũndũ wa complication. Na ũmenye gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũingĩra gaterenge-inĩ kau ka thigara, tondũ kuma thigara ĩtĩkaga divine intervention na a lot of strong will, tondũ thigara nĩ ĩrĩ addiction ĩrĩa physiological ĩyo ya nicotine na emotional kũ associate atĩ nĩ warakara, nĩ waboeka, ũkanjia kũnyua thigara icio. Nĩ thumu, nĩ poison njũru mũno. Na please kĩrĩa ingĩtara rũitũ, angĩkorwo nĩ ũranyua thigara, hoya ũteithio. Nĩ kũrĩ bodies, nĩ kũrĩ even groups, na nĩ kũrĩ ndawa ingĩteithĩrĩria andũ gũtiga kũnyua thigara. No nginya mũndũ akorwo willing gũtiga ũhoro ũcio. Ngoragwo thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center, tũkoragwo harĩa Rwaka. Thank you. Tuma na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na Nancy Gachoka tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũkwĩgitĩra na mũno mũno kũgitĩra ciana citũ nĩ ũndũ wa ũthũkangia wa kĩraiko kana ũhoro wĩgiĩ mbakĩ. Ngagĩthiĩ thĩinĩ wa studio A ngore Winrose. Winrose wĩ mwega? Ni ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Niĩ ndirĩ na kaũru. Na ũhoro wa marĩgĩtarĩ? Rĩu rĩ ndiũĩ kana no igua hena mũtumia wĩna kana ka ciumia 2 na nĩ aranyua njohi na thigara na akoneka akĩongithia. Nĩ riboti ya kĩeha mũno na njokerie ngatho marĩgĩtarĩ, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na honge cia mabũrũri ma nanja kana citarĩ cia gĩthirikari nĩ ũndũ wa kũingĩra na njĩra nene na kuonithia mũingĩ bata wa gũtigana na ũgucio ũyũ wa thigara na ũhũthĩri wa indo ici mbakĩ na indo iria ingĩ, na ningĩ ona kũhunjia mogwati marĩa cirarehera andũ. Ũndũ ũrĩa ũramakirie mũno nĩ kũigua nĩ andũ aigana makuaga o mwaka thĩinĩ wa thĩ nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa indo ici. Nĩ kĩeha kĩnene mũno. Anyway, rĩu rĩ tũgũtigĩre metha yaku ya mohoro. Nĩ njũĩ Kalonzo nĩ tũkwĩrĩtwo nĩ agũkĩaria, no korwo nĩ ũkwĩra andũ kana nĩ akĩaririe. Aca ndarĩ araria, ndĩ thabarĩ-inĩ. Tũgũkorwo tũkĩmenyithia mũingĩ. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitĩra mwena ũcio, reke twambũkĩre mwaro mwena ũyũ ũngĩ. Njĩtagwo Winrose Wangũi na nĩ thaa 5 cia mĩaraho. Maya nĩ mohoro marĩa tũrĩ namo kwa ihinda rĩrĩ, na tũkĩambĩrĩria mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka erekeirie kambĩini ciake mwena wa Mukuru kwa Njenga gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo nĩ kĩama kĩa Wiper kũrĩ nyũmba cia mohoro yugĩte Kalonzo nĩ egũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya bata ĩrĩa ĩgũcenjia rĩera rĩa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũkamenyithio nĩ tũgũkorwo tũkĩreherwo riboti ĩno, no kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ ĩrĩa tũrĩ nayo. Mwena wĩgiĩ ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, ikinya rĩnene rĩrĩa thirikari ya President Uhuru Kenyatta ĩkoretwo ĩgĩtacũkia nĩ gũcaria thoko, kũhũrana na mabroka, o ũndũ ũmwe na gũtambia maĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩmi nĩ wahunja na gĩkĩro kĩnene. Ũrĩmi nĩguo ũkoragwo ũnyitĩrĩire ũtonga wa bũrũri ũyũ, na gĩcunjĩ kĩa 65% kĩa indo iria ciendagio thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja cikoragwo ciumĩte ũrĩmi-inĩ. Harĩ mĩaka ĩyo 10 President Uhuru Kenyatta akoretwo gĩturwa-inĩ, hihi nĩ makinya marĩkũ matacũkĩtio? Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Akenya makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80% makoragwo mehokete ũrĩmi ũrĩa nĩ kĩhumo kĩa mũtũrĩre na ũtonga wao, na njĩra ĩyo ũrĩmi ũkoragwo ũrĩ mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo, President Uhuru Kenyatta akĩiyũkia ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake mwaka-inĩ wa 2017 agathĩkire mĩbango ya kũgacĩrithia ũrĩmi rungu rwa mũbango wa Big Four Agenda ũrĩa endaga gũkinyanĩria mbere ya wathani wake ũthirĩte. Mathĩna ma ihinda marĩa matũire magũmĩire arĩmi a kahũa na gũcũngĩrĩria amwe ao mambĩrĩrie kũmunya mĩmera yao, kwa mũhiano mabroka arĩa matũire marĩaga baita yao mathiĩte na mbere gũthira thutha wa President gũthondeka kamĩtĩ ya kũmũrĩka mathĩna maya ĩrĩa ĩteithĩrĩirie kũmunya tũrĩa nĩme rũhonge-inĩ rũu o hamwe na gũcarĩria arĩmi thoko ya nja wa bũrũri. Twamũteithĩrĩria kũbithĩria factory ciothe kũciaka upya iguelezera twaikerere witwa digital weighing machine na wakisha hiyo kilo tuikire machine inja wewe to eco pouch era ya eco paupa ere ukonyora ere tukonyora na ruwe ya kinende enda quality ire sawa sawa. Naruo rũhonge rwa ũrĩmi wa macani onaruo nĩ rũgunĩkĩte rungu rwa wathani wa President Uhuru thutha wa ministry ya ũrĩmi kũgathĩka mawatho merũ ma kwarahũra ũrĩmi ũyũ, kũrĩa oho atongoria a KTDA mambĩrĩirie gũcenjio nĩguo kũhe arĩmi mweke wa gwĩcagũrĩra atongoria arĩa marenda. Indeed, it is clear that the governance of KTDA and indeed the entire marketing of tea will require to be restructured if we are to get and to assure our farmers get more revenue from their tea sales. This year, tea farmers are going to earn an increase of over 10 billion on top of what they were earning, they earned last year. And we've been able to pay the monthly payments, increase monthly payments. So overall, serious improvement on a sector that was struggling and farmers were actually uprooting tea. Mwaka-inĩ wa 2018 nĩ kwaumĩrire gĩcanjama rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa mbembe thutha wa ũhoro kũhithũka atĩ abithaa amwe a bodi ya NCPB nĩ marĩ na njama ya kũgũra mbembe cia thogora wa thĩ kuma mabũrũri ma Uganda na Tanzania handũ ha kũgũra mbembe cia arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie President Uhuru arũgamie wĩra minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi a Kenya nĩ maragunĩka. I promise you and I swear before God, you try that again and you'll see what is going to happen to you. Sisi hatutaki mchezo tena. Pesa ya serikali ni ya mwananchi. Kwanza lipa mwananchi yule ambaye ametoa jasho ya kulima shamba lake. Na kuona thĩna wa wagi wa maĩ no ũcũngĩrĩrie ũrĩmi ndũkagacĩre rungu rwa wathani wa President Uhuru, ministry ya maĩ ĩkoretwo ĩkĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia maĩ ta wenji wa Thiranga na Ndobori na makĩria mĩena ĩrĩa ĩkoragwo na thĩna wa mbura, kwa mũhiano kaunti-inĩ ya Murang'a gũkinyanĩirio tabarĩra cia makĩria ma ciringi birioni 8.7 nakuo kaunti-inĩ ya Migori gũgakinyanĩrio tabarĩra cia mirioni 76. Since President Uhuru Kenyatta took over in the year 2013, a total investment of 670 billion shillings has been invested in projects which are completed and some which are ongoing at various stages of implementation. Vijana sasa hizi wote unless hao wenye wataki na hakuna need hata kujiingiza kwa drugs abuse already, sasa maji imeleta job for opportunity sasa. Egeke nona size yake. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa waru na gũtigĩrĩra arĩmi matirahinyĩrĩrio nĩ mabroka, President kũgerera minista wa ũrĩmi Peter Munya ica-inĩ ikuhĩ nĩ marambĩrĩirie kamĩtĩ ya andũ 15 ĩrĩa ĩgũkorwo na gĩbarũa gĩa kũmũrĩka mathĩna ma ũrĩmi wa waru na kũmacarĩria kĩhonia o hamwe na gũcarĩria arĩmi thoko. The task force will be expected to include and consider contemporary and comparative best practices across the world that have made the enterprise highly successful and has enhanced social and economic benefits, including fairness and equity. Wĩrutanĩri wa President Uhuru mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia sekta ya ũrĩmi oho ũteithĩrĩirie harĩ gũcarĩria arĩmi thoko ya nja wa bũrũri ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩongerera baita yao na njĩra nene. Kwa mũhiano, arĩmi a makorobia makoretwo makĩgunĩka na thoko ya bũrũri wa China kũrĩa marahũnia andũ birioni 1.4. Mũrĩmi agũragĩrwo ikorobia ciringi 1 na ciringi na thumuni, no twatuĩria thoko-inĩ ikorobia rĩu rĩakoragwo rĩ ciringi 15 na ciringi 10 gũthiĩ ũguo kũringana na ũrĩa size ihana. Gũkinyĩria rĩu rũhonge rũrũ rwa ũrĩmi nĩruo rũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana kĩa indo iria bũrũri wa Kenya wendagia nja, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie na njĩra nene harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nakuo mwena wa Siaya borithi kaunti-inĩ ya Siaya nĩ maikĩtie ngono mũtumia ũmwe ũrekũĩrwo ũraciarire kana na gũgate mũgũnda-inĩ ũmwe wa mbembe mwena ũcio wa Siaya. Gakenge kau karahonokirio nĩ obitha ũmwe wa borithi ũrathiaga na mbere na gwĩka birigiceni ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Borithi ũcio augĩte araiguire kana kau gakĩrĩra karĩ gaika mũgũnda-inĩ wa mbembe na arakoya na gũkahonokia. Rĩu kana kau karatwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Siaya kũrĩa karathiĩ na mbere na kũmenyererwo. Hau niho tũgwĩkĩra gaturumo marĩa tuma namo kwa ihinda rĩrĩ maya na mangĩ na njĩra ndaya. Tũcemanie nawe rĩngĩ wona ciahanda thaa 7 thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Gũcokeria ngatho nĩ ũnyitanĩri waku niĩ njĩtagwo Winrose Wangui.